Mui tondu ndarari munegeni ndarari bara na mundu arerutagira wira wake kuonania thayo matige rumena matige irumi ni gukorwo na Yesu Kristo ndarumanire megerekani nake tondu onao ni a Kristo na nigetha marehe thayo bururi-ini. Akatembea mpaka hiyo hospitali huko London, akaenda kuforge will ya brother yake, akakuja akadisinherit bibi ya brother yake na watoto, nigetha na mwana ucio angiumira nja athie wira-ini machine ria tirinetwo nayo noyo egukora kuja agithie kuruta wira. Da mugwanja cia miaraho mukira ngeithi ciakwa na ngunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inooro FM na miane mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Turambiriria na ndeto cia kiaha kuria mũmbunge wa gĩcigo gĩa Karaũ kuria kaunti-inĩ ya Nyandarua David Njuguna wa Kĩaraho ni akuĩte. Speaker wa mbunge ya bũrũri Moses Masika Wetangula no ahianirie ũhoro ũcio kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro. Ũhoro makĩria ugĩte mũmbunge ũcio akuĩre akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũmwe gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Kĩaraho akoretwo agĩtungata ta mũmbunge wa kuria Karaũ kumagia mwaka-inĩ wa 2013 rĩrĩa athurirwo rĩa mbere. Akuĩte ari na ukuru wa miaka 62. Mwandĩki witũ Sam Njuguna agĩtũmenyithia ciĩgiĩ mũtũrĩre wa mũtigairĩ mũmbunge David Njuguna wa Kĩaraho. David Njuguna Kĩaraho aciarirwo tariki 2 mweri wa 10 mwaka wa 1963 thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Kĩaraho aingĩrire thukuru-inĩ wa mũthingi wa Munyeki mbere ya acokete gũthamĩra thukuru-inĩ wa Park Road kũrĩa egwatĩire certificate ya CPE mwaka-inĩ wa 1977 na mwaka ũcio warũmĩrĩire wa 1978 nĩ aingĩrire thukuru-inĩ wa Alliance nginyagia mwaka wa 1981 kũrĩa ekire kĩgeranio kĩa O levels na agĩcoka kũingĩra thukuru wa Nairobi School gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 1982 nginyagia mwaka wa 1983 na akĩgwatĩra certificate ya A levels. Thutha ũcio nĩ aingĩrire thukuru wa Nairobi University gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 1985 nginyagia mwaka wa 1993 kũrĩa ahumbirwo thũmbĩ ya mathomo ma ũcori wa nyũmba na mĩako kana nĩmo architecture. Nĩ arikire mawĩra-inĩ ma ũcori wa mĩako kũrĩa arakoretwo arĩ mũcori mũnene kambuni-inĩ ĩmwe na anatongoria ũcori-inĩ wa mĩako na tabarĩra nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Arikire ũteti-inĩ mwaka-inĩ wa 2013 akĩmatha gĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ kĩa Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua na agĩthurwo rungu rwa tigiti wa Jubilee ithurano-inĩ cia mwaka ũcio. Opposition wameanza and they are very aggressive. Gĩturwa kĩu nĩ acokire gũgĩtetera na akĩhotana ithurano-inĩ cia 2017 arĩ o rungu rwa tigiti wa Jubilee. Na ithurano-inĩ cia mwaka wa 2022 thengia ya makũmbĩ mahiũ ma kĩũteti makĩria rungu rwa mũrurumo wa kĩama kĩa UDA, Kĩaraho nĩ etiririe makũmbĩ macio na o rĩngĩ agĩthurwo itĩna rĩa gatatũ na tigiti wa Jubilee arĩ nĩ gatagatĩ-inĩ ka ambunge arĩa mathurirwo na kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ũcio ũngĩ arĩ nĩ Kwenya Thuku mũmbunge wa Kinangofu. Bunge-inĩ ya 11 gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2013 na 2017 Kĩaraho atungatire kamĩtĩ-inĩ ya ũkui, ũruti wĩra wa mũingĩ na manyũmba hamwe na kamĩtĩ ya mawatho ma bunge arĩ ta mũmemba thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo. Kĩaraho nĩ arakũrĩkanĩte kumana na gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa Ol Kalou. Watu wa Ol Kalou wanataka maendeleo and that's why your excellency we are very appreciative. Nĩ arakoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ
kwa ihinda kuria ahurũkire akiamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Ahurũkĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 63. Arohurũka ũhoro David Njũgũna Kĩaraho. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ ngatho cia mwanya Sam Njũgũna. Na waikari gĩcigo-inĩ gĩa Karaũ kũrĩa Nyandarua nĩ macakaĩte mũmbunge wao David Njũgũna Kĩaraho ta mũndũ ũramatungatagĩra na wendo mũingĩ. Marahĩte tabarĩra cia mĩako na mathukuru, barabara, oro ũndũ ũmwe na ingĩ iria moigĩte igũtũra irĩ kĩririkano kĩa mũmbunge wao. Mwandĩki witũ Simon Ngure arĩ kũrĩa taũni-inĩ ya Karaũ, tũthiĩ kuo na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie ũrĩa aikari mwena ũcio macakaĩte mũmbunge wao. Ngure. Ngatho cia mwanya studio ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete, na ota ũguo watarĩria ndĩ itũra-inĩ rĩa Olkalau kũrĩa ũmũthĩ aikari a itũra rĩrĩ maracakaya gĩkuũ kĩa mũmbunge wa itũra rĩrĩ nĩwe David Njũgũna wa Kĩaraho, na ngorwo ngĩnyitanĩra na amwe aikari a gũkũ nĩgetha tũkĩigue hihi mamũkĩrire ndeto ĩyo na njĩra ĩrĩkũ. Thengiũ mũno Ngure, njĩtagwo Mũgo wa Macaria kuma gũkũ Olkalau. Twĩna kĩeha ta aikari a Olkalau nĩ ũndũ wa mũmbunge witũ tũramũcagũrĩte maita matatũ o kuma 2013, ani atũtigĩra indo cia bata, especially ithuĩ tũkũmũrikana na gĩthomo. Nĩaraheaga ciana citũ basarĩ, nĩarakoretwo tũthondekera mabara, na taũni ya Olkalau akĩingĩra yarĩ ya ndoro, na ũmũthĩ taũni ĩno ĩna rami. Ũguo nĩ ũhoro wa kĩeha mũno, twe bamĩrĩ yake pole na andũ a Olkalau. Ũkũririkana mũmbunge Njũgũna Kĩaraho na ndeto ĩrĩkũ? Nĩ ngatho Ngure, niĩ ngetwo Njũgũna wa Wairimũ, na mũmbunge Njũgũna wa Kĩaraho rĩrĩ arĩkĩtie kũhurũka. Arakoretwo mũmbunge mwega mũno tondũ akorwo nĩ basarĩ nĩ arakoragwo akĩheana basarĩ, erutanĩirie mũno waki wa mabarabara, akorwo nĩ ta borithi citũ nĩ cirakoragwo cigĩakĩrwo nyũmba cia ũikaro na maũndũ maingĩ mũno tũtangĩriganĩrwo. Mĩaka ĩyo yothe Njũgũna wa Kĩaraho akorwo agĩathana kuma 2013, akoretwo arĩ mũmbunge wa kana tugaga mũmbunge independent, nĩ akoretwo nginya akĩrũgamĩrĩra, akorwo nĩ mbia cia CDF akoretwo akĩhũthĩra wega. Ũguo twĩna kĩeha kĩingĩ ta aikari a Karaũ, na tũgakĩendithĩria bamĩrĩ ĩyo Ngai akorwo akĩmahe kĩndũ gĩgwĩtwo kana akorwo akĩmaiguĩra tha na akorwo akĩmanyitĩrĩra ihinda rĩrĩ maracakaya mwendwa wao. Nĩ ngatho ũcio nĩguo ũkĩrĩ uge wa aikari a gũkũ itũra rĩa Olkalau, na nĩ ngũkorwo ngĩkĩaranĩria o hamwe na aikari angĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrehera mũthikĩrĩria wa Inooro FM riboti nginyanĩru ĩgiĩ marĩa marathiĩ na mbere na mĩbango ya mathiko kũringana na kamĩtĩ ĩrĩa yamũrĩtwo nĩ spika wa mbunge ya kĩbũrũri nĩwe Moses Wetangula, ĩgĩtongorio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kĩnangobu Kwenya Thuku hamwe na mũmbunge mũtumia gũkũ thĩinĩ wa itũra rĩa Nyandarua Faith Wairimu wa Gĩtaũ. Ngũcokeria Mwaro studio kuma gũkũ Olkalau, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho cia mwanya ũcio nĩ mwandĩki witũ Simon Ngure arĩ kũrĩa mwena wa Karaũ Nyandarua. Acio nĩ aikari a Nyandarua kana a kũrĩa Karaũ magĩcakaya mũmbunge wao David Njũgũna wa Kĩaraho, na President William Ruto nĩ atongoretie Kenya gũcakaya mũmbunge wa kũrĩa Karaũ David Njũgũna wa Kĩaraho. Ndũmĩrĩri mũtambo-inĩ wake wa X, President acakaĩte Kĩaraho ta mũtongoria ũrarĩ mwĩnyihia na mwendia andũ aingĩ kana agĩra macakaĩte Kĩaraho nĩ mũmbunge wa kũrĩa Girigiri Martha Wangari, akiuga Kĩaraho ararĩ mũndũ ũrakũranaga mahinda ma ũteti na ma gũtungatĩra mũingĩ. Oigĩte Kĩaraho arendete kuona mũingĩ wa Karaũ ũkĩamũkĩra tabarĩra cia ũkũria ĩndĩ ti mbũkĩrĩra cia ũteti ĩtarĩ na ũguni. Ona mũthĩ ũrĩ mũthenya wa Palm Sunday na tũkĩingĩra Holy Week, nĩ tũkĩrire na mohoro ma kũgegania na ma gũtũmakia ũhoro wa gĩkuũ kĩa mũrata witũ mũheshimiwa wa Olkalau, Mheshimiwa Kĩaraho. Kĩaraho mũndũ mũĩ, ona ũngĩrora mitandao-inĩ andũ aingĩ nĩ marauga matimũĩ tondũ ndararĩ mũnegeni, ndararĩ bara na mũndũ, arerutagĩra wĩra wake. Andũ arĩa maramũĩ wega nĩ andũ a Olkalau tondũ mamũcagũrĩte thabarĩ ithatũ matagũtigithĩria, na ithuĩ ta majirani make tondũ tũriganĩtio haha, ũrĩa tũngiuga nĩ pole citũ tũtume kũrĩ bamĩrĩ yake, tũtume kũrĩ andũ a Olkalau na Kenya in general, na tuoe Ngai na bamĩrĩ nayo iheo hinya kana grace ya gwĩtĩkĩra maũndũ maya. Tumere pole sana handũ-inĩ hakwa na handũ-inĩ handũ a Girigiri. Arohurũka ũhoro David Njũgũna wa Kĩaraho. Inooro
Shesheni hakuhe nawe. Mihango ya gukũrana mĩĩrĩ ya andũ arĩa marakuire kumana na mũtino wa barabara mwena wa Muiga kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri hwaĩ-inĩ wa ira nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ mũnene wa Nyeri Rifaro na nginyagia rĩu andũ 16 nĩo makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino ũcio thutha wa mũnini wa cibu wa itũũra rĩa Ambani ũrĩa ũramũkagĩra ũrigiti gũkua ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Tũthiĩ mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ũcio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbagwa ahũrĩte kambĩ kuo atũmenyithie makĩria ciĩgiĩ mĩhang'o ĩno mĩritũ na ya kĩeha kĩingĩ. Theuri. Thengi muno Ng'ang'a wa Njoroge, na itu ria kieha no rithite na mbere na kugumira kaunti ya Nyeri na bũrũri mũgima kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa andũ 15 arĩa marakorirwo magĩkua mũthenya wa ira na ũmwe ũrĩa ũgĩkuĩrire thibitarĩ. Koguo namba ya andũ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino ũrĩa ũrakĩhanĩkire itũũra-inĩ kana barabara-inĩ nene ya kuma Nyeri gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Nyahururu arĩa marathiaga mwena wa Muiga ĩgĩkinyĩte namba ikinyĩte andũ 16 thutha wa ũmwe wa arĩa marathiaga na mbere na gũkorwo akĩamũkĩra ũrigiti mũthenya wa ira kana ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ ũrĩa nĩ mũnini wa cibu wa itũũra kana wa itũũra rĩa Ambon. Nĩ ũmwe warĩa kana nĩ ũmwe ũrĩa akinyirie namba ya andũ arĩa makĩhurũkĩte nginyagia 16. Kanyi Gĩtihũ araumaga gũkũ taũni-inĩ ya Nyeri agĩthiĩ mwena wa Muiga kũrĩa agĩikaraga kana itũũra-inĩ rĩa Amboni kũrĩa agĩikaraga hĩndĩ ĩrĩa mũtino ũrakorirwo ũkĩmũkora kana arakorirwo agĩtũngana na mũtino na arakorwo akĩhurũka hau. Angĩ arĩa tũkĩmenyete nĩ makĩhurũkĩte ni afitha wa rũhonge rwa kũgitĩra mĩtitũ rwa KFS aretwo Sebastian Ndoro Kisinga ũrĩa kũringana na famĩlĩ yake nĩ marakoretwo maria na hĩndĩ ĩyo nĩo makorirwo makĩigua atĩ thutha wa kũhũra thimũ kũigua kwĩna mũtino nĩrĩo yakĩrwo nĩ abitha wa borithi na ũrĩa akĩmamenyithirie atĩ mũtino nĩ ũkorirwo ũkĩhanĩka na nĩ ũmwe wa arĩa marakorirwo makĩhurũka. Angĩ makĩhurũkĩte nĩ kairĩtu kegwĩtwo Olivia Muthoni ũrĩa marakorirwo makĩhurũka kana marakorirwo magĩte muoyo marĩ hamwe na mami wao ũrĩa ũragĩkuire kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ. Na atongoria na mũingĩ kuma icigo-inĩ cia bũrũri kana mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri no mathiĩte na mbere na gũkorwo magĩtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ famĩlĩ cia arĩa marakorirwo magĩte mĩoyo yao. Na kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Nyeri nĩ famĩlĩ cia endwa aya irathiĩ na mbere na gũkorwo igĩkũrana mĩĩrĩ ya endwa ao arĩa maragĩkuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ, na no tũgũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa magũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria tũgĩkĩmenyithie mũthikĩrĩria marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka o hamwe na mĩbango ya mathiko harĩa ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria nĩgetha mũthikĩrĩria athiĩ na mbere na kũmenya kuma gũkũ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Nyeri County Rifaro. Niĩ ngetwo Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho cia mwanya Theuri wa Mbogo, na tũgathiĩ na mbere kũmĩrĩria famĩlĩ iria endwa ao marakwĩrĩire thĩinĩ wa mũtino ũcio ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Akristiano gũkũ bũrũri-inĩ nĩ manyitanĩire na aruna othe handũ ya arũma gũkũngũĩra kiumia kĩa makendo nĩ mũthĩ ũrĩa Yesu Kristo aingĩrire mũciĩ-inĩ wa Jerusalem akuĩtwo nĩ njaũ ya ndigiri mbere ya acokete kũnyarĩirwo na gũcoka kwambwo na kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga etĩkia kanitha-inĩ wa Gathoreki wa St Joseph Parish-inĩ ya Kagio marokire gũtabania icora makuĩte makendo ĩrĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ. Na vatĩro wa kanitha ũcio Father Gĩtonga orĩtie atongoria bũrũri-inĩ metĩkĩre kwĩnyihia ta Yesu Kristo na matungatĩre mũingĩ na wendo mũingĩ. The
muthenya wa rucio niguo tugakorwo tukiambiria kiumia githure nigukorwo na Yesu Kristo atonyire Jerusalem ndoimire kuo nginya muthenya uria anyitirwo na akiambo nikio agatoreki umuthi maragerekania na uria arumiriri a Yesu na kirindi kia Israeli giekire muthenya wa umuthi Yesu Kristo akingira Jerusalem akiinagirwo hosana hosana muthamaki wa Daudi ni akuitwo ni njao ya ndigiri na ona ndengori atongoria ni megerekanie na Kristo kuonania thayo matige rumena matige irumi nigukorwo na Yesu Kristo ndarumanire megerekanie nake tondu onao ni a Kristo na nigetha marehe thayo bururi-ini gatagati-ini kao na gatagati kare maratho ithue kirindi ya Kenya. Thaa mugwanja iraitukia ndagika 16 riboti ya mwandiki witũ Johnson Mũrĩithi kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga niyo yatuhingira mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩra ithiranĩte nĩ ũkwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 8 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Urathi na mbere na guthikiriria Inoro FM tafarira iria ikuo riu ni tafarira ya Ngogoyo na thengio Ng'ang'a ni gututhomera mohoro macio matha mugwanja na kaundu kanini tukaranda ngahaha anoyo seseni eri hakuwe nawe Inoro osio wa ori Inoro tuagia tuyo kuratigia nginya muro kairete Inoro osio wa ori Inoro tuagia tuyo Inoro Shesheni hakuwe nawe. Woya teno itherũ gĩũka kwanyu mwendwa wakwa ruce korwo rĩa rĩ itherũ nĩgĩũkaga no tukũ na nduma korwo rĩa rĩ itherũ nĩgĩũkaga no tukũ na nduma woya teno itherũ rĩrĩa rĩakuma na wagathuma ngĩcoka kũrora ngĩona ngari ĩrĩ koroga manja na rĩrĩa ndamenyire ti mathako nĩ ũro mũbange tonyangari mbere mwendwa wakwa ndukae kuigua eo muciende kuraihu mwendwa wakwa ndukarwarire njira maikare metĩkĩtie na makwa mwendwa gũtiraiyaga maikare metĩkĩtie na makwa mwendwa gũtiraiyaga Oro ama mwendwa wakwa hatarĩ maeni tondu arume arĩa aingĩ mationaga ene rĩndiũrie ng'ano cia marimũ titakuga tũrambĩrĩirie ira ng'ano cia marimũ titakuga tũrambĩrĩirie ira Igoi nawe garikara kona miraku nipae koikati kwale unekerumi kia Adamu na Hawa tagikore hathire thirotare hagono worogi tagikore hathire thirotare hagono worogi
mekũmaka mũno moka mũciĩ merwo nĩ waikire maĩtirie mũrango wa nyũmba makĩingĩra wa ikũmbĩ rĩu nĩ megwĩtĩkia kũrĩ cuma ithegethaga iria-inĩ rĩu nĩ megwĩtĩkia kũrĩ cuma ithegethaga iria-inĩ ũrenda kũhikarika rĩakwa na ngeigererio kũrĩ ũhoro wa magũtire rumaga imera igĩrĩ na ningĩ mũthenya rika rĩakwa no ikereka rĩa rũhĩa na ningĩ mũthenya rika rĩakwa no ikereka rĩa rũhĩa anake na airĩtu twamwĩra inyuothe ngundi mbaĩ kĩrabu kĩa anake na airĩtu Guoyo nĩ tate tondũ ũrĩ na ihĩndĩ rika rĩakwa kĩrawĩkonotete ĩragwe kĩomokayo gũkaga na kĩrũmĩte nĩkĩo tũgotinia ngimo ikiritu nĩoke kiritu aciari na arata na mũthaitha mũtiga tũmene mũtũĩre Ngai na thutha-inĩ nĩtũgatinia keki mũtũĩre Ngai na thutha-inĩ nĩtũgatinia keki ceceni hakuhĩ nawe Ngai gwathi atĩa ningĩ no tũkĩrĩ sawa rĩu nĩ rwĩmbo rwa ũhiki wa ngima reke tũigue rũngĩ horo wa gĩtonga wa Gathuma Gĩcambanio nĩ gĩake mũracambania Gĩcambanio nĩ gĩake mũracambania gũtirĩ ũrĩaga kuongĩka na kahoya toro tũtigithio juju wawona umĩra nda Oninene nĩ ũitareke ngwĩrage Oninene nĩ ũitareke ngwĩrage Biribiri ũtekũrĩa no ndeto cia juju ta cia mũtwarwo nĩrũ wawona umĩra nda nyĩmbo citũ gĩcambio nĩ gĩake ngũkũ nĩ arĩa mũnyaka wake ono arĩa chibuzi mũnyaka wake ono aranyua iria na mboco cia Kariako ũcio no mũnyaka wake wawona umĩra nda kabisa Tangĩoneka no garũrũke ona ũrĩa ũkomie mĩtĩ-inĩ mĩarahũko ndũĩ meciria make ngoro ciothe itiganaine ngirabu yake nĩ njore wawona umĩra nda nĩgũtwĩ ũgagia mwene reke ngwĩrage waigua ũru nĩ niĩ ndũigue Waigua ũru nĩniĩ mũkandane wa teni na ningĩ nĩ wa naironi mũtĩndumaga mbeca wawona umĩra nda ũrĩa ũrarĩa gĩtheri mũnyaka wake no ũrarĩa mũcere mũnyaka wake ona ũrĩa ũrarĩa nyama ũcio no mũnyaka wake wawona umĩra nda Ũrathiĩ na Mercedes mũnyaka wake Ũrathiĩ na Volvo mũnyaka wake Ũrathiĩ na baithikiri ũcio nĩ mũnyaka wake wawona umĩra nda nĩ ũrĩa ũrathiĩ na Mercedes ta Morgan wa Bangaine alezishiwa ihenya gaitheka kuma Rware nĩgũtwĩ ũgagia mwene reke ngwĩrage waigua ũru nĩ niĩ ndũigue Waigua ũru nĩ niĩ mũkandane wa teni na ningĩ nĩ wa naironi mũtĩndumaga mbeca wawona umĩra nda o nĩ ũguo mũirũrĩ wa Komothai ũrathiĩ na V8 umĩra nda ũrĩa ũrarĩa nũnywane maka wake ona ũrarĩa mũcere mũnyaka wake ona ũrarĩa gĩtheri ũcio no mũnyaka wake wawona umĩra nda kabisa
Kenyomo wa Gicogoma, asante gaithe kahare hothe uri. Quick recovery brother. Gichambanio nĩ gĩake mũracambania, gĩchambanio nĩ gĩake mũracambania, gũtirĩ ũrĩaga kuongeka na kahoya toro tũtigithio cucucu waona umĩra. Ona Jimmy Kerehe athiaga na limousine. Jimmy Kerehe nĩ waigua. Ona Yuri wa Mituba athiaga na ici njerũ citarĩ andũ aingĩ. Yuri wa Mituba ona nĩ waigua kau. Muthuri ogwetwa Peter wa Nyama Tamu Buchere Sagana arajira no gogo yarathikiriria. Asante sana. Wagana ngone igira rwimbo rwitagwo wa mathina kama wa karugo kuma Gatondo South gaithe kamuno nĩ njũĩ nĩ ukuga kabisa waigua rũrũ. Njoraga bũrũri-inĩ njaikaria gĩkeno kĩa ngoro kana nyone mwendwa wa kũgenagia kana nyone ũtonga wa mbia rĩmwe nĩndakenete mũno nĩ kuona nyarari ĩmwe na thutha wa gũcaria ũrata nayo niĩ wa mathĩna ngĩregwo. Thegio muno kuma kuria mwena wa mihango Mwangi wa Hirare ndono gitia cia Johnny Disho na muno mihango ya mbia wa muthoni wa Ujikirere. Asante sana ginya thina shara cia hwaine. Thegio kama Smart City Park Market njoraga bũrũri-inĩ gĩcaria gĩkeno kĩa ngoro kana nyone mwendwa wa kũgenagia kana nyone ũtonga wa mbia. Maina plana niwe timekeeper witũ ũmũthĩ kuma kũrĩa Rware. Joel wakwa Mathore thengio gatha ya Kirinyaga wĩkũ ũmũthĩ. Gogoyo back to back kabisa. Ndiale mugunda naikarire mugamba wa ikumbi gitegeire mukwana banga na mangathaga
ndathaganie mami ngũkĩanda njetereire mũkwa na banga na mangathaganie mami ngũkĩanda. Na pole sana kuri arata akwa kuri Olkalau nĩ gũtigwo na mheshimiwa Kĩaraho. Ona kuri family ya mheshimiwa Kĩaraho poleni sana. Gande nyiki kadire mbona wa kunyenda nikiongo kuliana gĩtĩo na makang'ani wega tũikaranie nikiongo kuliana gĩtĩo na makang'ani wega tũikaranie wega. Guoyo nĩ tate. Ndia kwa nyungu etereire nikiongo kuliana gĩtĩo na makana nĩ wega tuĩke wakwa nikiongo kuliana gĩtĩo na makana nĩ wega tuĩke wakwa. Kabisa. Wakinya mujaga shaita onindo gatige aigua tonyina twa mujaga na mali tuthambagia ndirathi aigua tonyina twa mujaga na mali tuthambagia ndirathi tonyina tu nĩ tũtũraga andũ a mũcatha kwerwo atĩa tonyina tu nĩ mũtuonaga kũu mũcatha mũcatha nĩ kĩamba nĩ ũndũ wa mũndũ ũtoĩ mũrĩmo wa Rwaka. Uona wakinya gakoe kaithĩria ngũgĩ wa mũtonga kana kũringa wakwa Roma na makana mũtui ũrĩa wa mocu kana kũringa wakwa Roma na makana mũtui ũrĩa wakwa ĩni wa mocu. Mũndũ ũgwĩtwo Engineer Mark Adams Nyaga ũroiga atĩa mwarĩ wa mũthamaki kuma Ngogoyo Rware aroiga nĩ kabisa. Mbũrũ wa Mũngai kuma Kiambu High School etereire rĩrĩa araigua cia CDM Kĩratũ. Asante. Thengiũ mũno Mary Hector. Mũgũnda maikarĩire mũgamba wa Itumbi njetereire mũkwa na banga na mangathaganie mami ngũkĩanda njetereire mũkwa na banga na mangathaganie mami ngũkĩanda. Kabisa. Wega mũno Jane wa Mũi. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhananio na wendo wa mũciari. Nĩ wendo mũbacĩrĩre na akoragwo ho hĩndĩ ciothe. Na rĩu wĩna Starsoft Water Lily Sensations njerũ mũtararĩko ndũthiraga na ihenya. Ĩkĩrĩtwo mũtararĩko mwega, nguo ciaku igaikara ciĩ fresh na ciĩ njororo, ũgaikara ũiganĩire wega mũthenya mũgima. Na rĩu tũgwĩkĩrĩire harĩ gabagiti ga ciringi 20 tu. Geria Starsoft Water Lily Sensations ũmũthĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtũraga ta wendo wa mũciari. Starsoft. Mũciĩ gwaku gĩnotana kabisa. Arata kwa mwega nĩ ũrĩkũ wa gũikarania nake angĩkorwo ũyũ nĩakũniga na ndarĩ arĩa mabebe ndĩmũheaga mĩkengeria na mĩrĩo ya mwaro na rĩu arenda tũtigane nĩ mwega kĩrĩũrĩ kwa andũ aitũ. Rĩu nĩ anjoya Kamaro arĩkũingĩra nĩ ũguo rĩu. Cokia mũrango mwendwa na ndũgekĩre konyi ũi gũtingĩkia itokĩte. Ciro wa ciana geithĩka Kĩrĩnyaga kwerwo atĩa. Rĩu nĩ nayo nginya thinacara.
akewe ndo gitingia bakwande mumbagira ngui kukira ngai kwandirwo tene angekorwo yumya kuniga na maica mithemba yothe gutire itamuhete na riu arenda tubigane imwe gakiri uri kwandu aitu kayo mwikite atia ichokia murango mwendwa na ndugekire konyi gutingikia itokite. Wanasema kali ni kali. Na pole sana DJ Flash nigutigwo ni Daddy, pole sana kuma kuri andu wa Gogoyo. Ndiramutomeire wakine tondo ndimuthaithite karma aramwirire karotwa gutire wendo tatwikaga na ningokiuga ni atu gutire njuki tarirwa goya ngai angithikirie na ningona ungitake kabisa. Tokia murango mwendwa andugekire konyi gutingikia itokite ate gutire maisha atamuonetie no ne ona wega mutige wendo wathora gutenderio endinge mwongi yakireru mureri ni ari muthundiri wache athora gutikirio kondo na nginye rurumuke andinge toria ikuno muci twetware nanie ndetware gutire kuwe tiore onge kabisa. Chokia murango mwendwa ndugekire konyi oi gutingikia itokite. Rege muno mzee Mathege kuria Donholm nderero ikiriire andu Inoro FM maigwe Gogoyo mwazo amekabuga itheka hata kwa mwega ni uliku aguikarania nake angikorwo ayunya kuniga na ndari aria mabebe ndimuheaga mikengeria na mirio ya mwaro na riu arenda tutigane imwe gakiri uri kwandu aitu. Chokia murango mwendwa ndugekire konyi gutingikia itokite. Njiguaga hau tarauga ndina kibao Alezishiwa ihenya kuma Rware wetia rwimbo Hamirigo nirwo ruracoka back to back. Atene hau gavana asante sana Mama Kel tuned at the Hamilton Muiga magithike muno the Hamilton Muiga ni mwagithio ni gavana inua mkono Karo washuka asante sana mwari wa muthamaki kabisa ndina kiba nduthi ciothe cia Kasarani no Gogoyo thengio muriithi wa nduthi magithie muno haria Kasarani Equity ena kiba wa mari wa famu ya diga ithe kana magaithia muno ni okua ya kiba kuma Gogoyo Rware Maina Urban Planner niwe timekeeper witå må thä wajohi wa kĩgagainĩ gaithĩka wajohi wa kĩgogoinĩ ate wajohi gwathire ate wadora asante sana Zambezi no Gogoyo Investor 001 Thiongo Kenyari geithia andũ a Zambezi muno Rwĩmbo rũrĩa rũracoka nĩ rwega ndĩenda mũrũthikĩrĩrie rwĩtio nĩ Alezishiwa ihenya rwĩtagwo oha mĩrigo ngũigĩrĩre tũina rwĩmbo rũrũ hamwe nĩ rwega nĩkabagwo ikara itarĩ na mũnyendi andũ hango igageta mwana wa itumbe kana mahũa rĩrĩa kũrĩ riũa na macio mothe mwendwa ndũngĩmona ũkwenda njĩke atĩa mwendwa itarĩ ndeka nĩguo wone ndirĩ nonge na ndikagĩa ũcio kũhete ũhoro nĩ tũkũmwĩta tondũ ndingĩenda kwagagio ndĩ mũnini kabisa igwa rwĩmbo kwagĩra Gogoyo wĩ mũrĩoi
na ndukiuge riu ni wambiriirie gutara maimo na maria nguhete ndari ndungimona kabisa ni wega hihi kana ni kwirwo ati ni ngoragwo nonge wathubea kujereria wendo ndugaiteke mwendwa ndire nonge na ndikagia tiga miaki winama nduri ungi handu winama niki turagu suspect rimwe nita wendaga uigua ria nguga ririo kunjira ndinonge mundu itoe na ni uru andu mendaine reke ngwire kuthimanaga wendo na tukombe uria ndoe ni twatiganire nake ona marua ndimwandikagira na ndakwira uguo roiga ati ni kuri ungi ucio ungi ni uriku mwendwa ndukimwite ni witeteire muno ati ucio ungi ni uriku ni atwo uria wirirete mwendwa ni ukuona tondu ngoma iturikaga ciathinjirwo ona ngikwendaga mburi gutitoire oha merigo ngoigirire waguo uria wirirete mwendwa ni ukuona tondu ngoma iturikaga ciathinjirwo ona ngikwendaga mburi gutitoire oha merigo ngoigirire waguo athie pio tondu ndarage kwihoka ati kau ni kega thengio Jack wa forward mageithia muno ni ngogoyo ya gutiriha mweri wa 3 Palm Sunday turera mweri wa 3 kwa heri Duke of Madera, the Duke of Madera arauga tambua madere wa gari ya 2TS Sacco anaitwa Kuria aka Masho akiwa Thika za humble request. Asante sana Samuel Johi, the Duke of Madera. Mokarakiga Tagesi nero riko rashoka tagesi nero riko thenya tigetia ndagika 17 tawecirerie nero riko rorenda gucoka nero riko gucoka oha merigo ohithio merigo ni undu wao kenyone no kumenya wa mbere ati ohithio merigo ni tondu wow mujiga kayo ayo akiongo no karakara mwanake kawa moringeire nigetha mwendane wendora wari nago kae wathire ku rĩrĩa wamuringagira nigetha mwendane riu ni uguo hatire undu ungi andu wakwa riu no ma energy drink riu nginya thina shara ngogoyo ni tate kebakera wathire tiga kuinainia kiongo uguo niguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagira twendaga niguo wĩgunega kunĩga gĩtoga kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga mujuga yako itheka muno mwaniki wa Kenya Airways raigwa ngogoyo with 32,000 feet kewonirio nĩ mujuga kũringanagira kĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cukua aki yako ũcio nĩguo
Mujuga nĩ mũrata mũno wa Jack wa Forward. Mariaga nake kahũtĩro bypass. Ketiga komokana waigua teimera. Kewanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo. Kayo kamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo. Ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea. Ndirerwo breaking news. Mujuga nĩoneka Kĩbicoi. Breaking news. Mujuga Kĩbicoi. Ĩyo nĩ akwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake. Tiga kũnogia ndugu kĩmatwaraga ndundu. Kĩendaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra. Getha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina. Kabisa. Nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra. Egore mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre. Chukua kiango ũcio nĩguo mũcara. Wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Guoyo nĩtate. Wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene. Ningĩ nake karambũria kenina mbũri ciakwa. Kanjoya tũire nyuaga njega ya ũkĩmũtheri. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona. Igua. Yeah. Igua. Tito wa Sai wa Marigiti kwerwo atĩa. Marigiti nĩ kũrĩ Mujuga. Kabisa. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona. Mujuga ahĩtũkĩra kwa mbarĩ ya igi arorete Kĩbicoi. Andũ a Kĩbicoi mũmenya Mujuga ekwanyu. Wakanithe Muthuri Mwĩkindĩrĩku agĩgũcokia down memory lane. Amigad muremi wa mbembe. Amigad kuma Farm Fix Africa nĩ ndawa nginyanĩru harĩ kũgitĩra mbembe ciaku kumana na kĩgunyũ gwati kĩa ngũnga kana fall armyworm. Amigad ĩgitagĩra mbembe ciaku irĩ mũgũnda-inĩ kuma kĩambĩrĩria nginya ũkagetha. Amigad kuma Farm Fix Africa yũragaga ngũnga ndagĩka nini tu thutha wa kũhuhĩra. Ĩhũthĩkaga guothe bũrũri-inĩ na nĩ hĩtũkie nĩ thirikari. Amigad kuma Farm Fix Africa ĩronekana Grovet-inĩ ĩyo ĩrĩ hakuhĩ nawe. Gitĩra magetha maku na Amigad kuma Farm Fix Africa. Amigad, dawa kamili ya fall armyworm. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Guoyo nĩtate. Rwĩmbo rũrũ ndetio nĩ Mwangi wa Hirarĩ wa kũrĩa gwa Forward. Rwĩtagwo Mĩhang'o. Ũyũ nĩ mũtigaire John Dicũraina. Arĩa tũkĩraga rũcinĩ tene Team Rũcinĩ, arĩa thaa kenda cia rũcinĩ tũkoragwo twĩ bara. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwanyu.
ema tani njokerete miaka 24 o muthenya bakenda Uriani ndekete kuona indasale totikaigania wagakario kanda ndege kwa ndege okela Uriani ndekete kuona indasale totikaigania wagakario kanda ndege kwa ndege okela ona kada cia nduthi ndirerwo ciukiraga tene ni muriithi wa nduthi kuma Kasarani ta Jeff Kuria na eka 500 Kuria Kikuyu ni hoge na eka 500 Kikuyu Mwishi wotu gina otana Inoro FM tafarire no etagwo Gogoyo timekeeper witu ni Maina Urban Planner kuona tugekerura ndaikia maitho mukuru maito ndirona agituhe rutha rwa gukerura ni undu wa itumi itiganite rwimbo ruria ruracoka rwitagwo gutire riaragana ritio two rwa mutigaire John Disho rukinyire mutumia ogwitwo Monica Mbaru kana nyina wa Winnie na muthuri wake Mr Mwangi kuma kuria mwena wa Gataga ndirona ni mwendete rwimbo cia Disho muno Monica Mbaru kana nyina wa Winnie na muthuri waku Mr Mwangi gutire riaraga ati uyu ni mwana ureketie university na ndari handu agiroka gutire riaraga ndoitu kunana retio ton thina nginya tole oteto ndune kuokore gutire riaraga Konana retio toy, tedeno kinya tole oteto kuokuri. Kabisa. Ewana duona na rumenya. Boyara tae, gutire kagando itukuneta reno me. Irainani ndemuyo. Boyara tae, angema koiga yaro ati kuagona rwanyo. Ene waya. Matogoretio ni Kennedy wa Ngari. Maugaga yarwanio kuaga nake.
mucai wake manigaitheka uyu ni undu makĩte andũ andũ twarũman mwana wa university litani boy uyu ni undu makĩte andũ twarũman mwana wa kĩbĩrĩ kĩaratua kaũa nĩ ũhoro mũũru ũcio ma ate mwana wa KU na JKUAT Egerton na Moi University of Nairobi dariona wĩra ndiroria kwĩ mũthenya gakĩa woiarata atĩnjũrange iria kana no njisi ũi kũrĩa gũtũra yuraga kũrĩa iria thĩinĩ kũrĩa maĩ maingĩrĩire nĩ nyumũ ĩtũrere o nyumũ ĩgũtũrere nyumũ Guoyo Netate. gĩthikĩrĩrie mĩciĩ mĩingĩ woigwe aroĩ na mwana gegwetia mũgũndo na kĩea tuonire nĩ kaba kũhũrwo mwĩrĩ woiarata andũ aroya heho tondũ ti njega tũgwĩka atĩa tũkũrora nako gĩthikĩrĩrie mĩciĩ mĩingĩ woigwe aroĩ na mwana gegwetia mũgũndo na kĩea tuonire nĩ kaba kũhũrwo mwĩrĩ woiarata andũ aroya heho tondũ ti njega geitheka muno muno Mr. Munyui wa Mofa Sacco geitheka muno na ũgeithĩria bodi yaku yothe ene kũingĩrie ndeithe thĩna ũrĩthĩ na gũtirĩ andũ atarĩ na thĩna ene kũingĩrie ndeithe thĩna ũrĩthĩ na gũtirĩ andũ atarĩ na thĩna endathiĩ Nairobi niĩ ndeithe kuo ĩngakũrathi na kũu wakĩtie mwaki endathiĩ Mombatha niĩ ndeithe kuo ĩngakũrathi na kũu wakĩtie mwaki mwaki tũkũrĩrako kana tũthiĩ Gatanga kwa nyina wa Wini ene kũingĩrie ndeithe thĩna ũrĩthĩ na gũtirĩ andũ atarĩ na thĩna endathiĩ Nairobi niĩ ndeithe kuo ĩngakũrathi na kũu wakĩtie mwaki endathiĩ Mombatha niĩ ndeithe kuo ĩngakũrathi na kũu wakĩtie mwaki Mombatha nĩ kwegega nĩ tũgũkora PC Kamakia geithĩka mũno gĩcũa-inĩ kũhana atĩa cuma nyĩmbo igĩrĩ njega biũ cia mũtigĩrĩ John Dishororo gũtirĩ rĩaraga rũgwĩtĩtio nĩ Monica Mbaru nyina wa Wini na mũthuri wake Mr. Mwangi marĩ kũrĩa bũrũri wa Gatanga County ya Murang'a muci wa tugino tane Nord FM nĩ thaa 8 cia mĩaraho maitũ nĩ arega njĩra tũtingĩkerũra amutwe na kĩeha nĩ tũracakaya ta rĩu DJ Flash nĩ akũrĩirwo nĩ baba wao Kĩonyo wa Magumu nĩ akũrĩirwo nĩ brother yake kũrĩa Karau kwĩna kĩeha kĩa Mheshimiwa Njũgũna wa Kĩaraho mũrata witũ nĩ atũtigire ũmũthĩ na mũtino ũngĩ mũru mũno ũrekĩkire barabara-inĩ ya kuma Nyahururu gũthiĩ Nyĩrĩ mohoro-inĩ ndaigua makĩria ma andũ 16 kana andũ 16 rĩu nĩo makuĩte maithori macio nĩ maingĩ tũtingĩkerũra arĩa mũhutĩtio nĩ ikuũ icio ciothe poleni sana kuma kwa Inoro FM na kuma thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Gogoyo poleni sana Ngai ndoragio kĩũria kaga kwenda gwake nĩ ũndũ ũcio ona ndĩngĩmerũka tũtigũkerũra nyotai mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro mĩaraho
mukira ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, matemo ma mohoro. Atongoria kĩama-inĩ kĩa UDA no mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua kũrũmĩrĩra ngucanio gai wa ũtonga wa mũrũ wa nyina mũtigairĩ Nderitu Gachagua. Magavana Susan Kĩhika wa Naikuru na Cecily Mbarire wa Embu maugĩte Gachagua ndabatiĩ kwĩhokerwo ũtongoria kuona nĩ aremetwo nĩ gũtongoria nyũmba yao. Marĩtie thikũ nini thutha wa bamĩrĩ ya Nderitu Gachagua kwandĩkĩra President William Ruto ĩkĩenda mateithio gũkinyĩra kĩhoto kĩao. Mwandĩki Robert Wamaina arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thutha wa ithurano cia kĩama kĩa UDA matũra-inĩ ma Naikuru nĩkuo magavana Susan Kĩhika na mũrunawe Cecily Mbarire gavana wa kaunti ya Embu marambĩkĩire mbara ya mĩario igũrũ rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua igũrũ rĩgiĩ ũgai na ũtonga wa ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Nderitu Gachagua na ũrĩa oho arĩ mũrũ wa nyina na Gachagua. Kuna mtu brother yake alikuwa na kansa na alikuwa huko wilaya huko England akienda siku zake za mwisho karibu tu akufe kabisa. Huyu mjamaa akatembea mpaka hiyo hospitali huko London, akaenda kuforge will ya brother yake, akakuja akadisinherit bibi ya brother yake na watoto. Kũringana na gavana Cecily Mbarire augĩte nĩ kĩhoto gĩa family ya Nderitu Gachagua kwamũkĩra igai rĩao. Mĩario yao ĩgĩũka o rĩrĩ nake Rigathĩ wa Gachagua okĩrĩire atongoria ya kiuga nĩ maremetwo gũtwarithia na mbere wĩra ũrĩa mehokeirwo nĩ mũingĩ na kwambĩka mbara cia mĩciĩ ĩrĩa ĩtakonie mũingĩ. Rigathĩ Gachagua, kama wewe unapenda wamama Kenya na kama unataka kusimama kama kiongozi wa Kenya, you must show that you respect the laws of Kenya and you respect women and you will protect especially wajane na watoto mayatima. Otherwise, Rigathĩ Gachagua, you will be cast by God and you will never go anywhere in your political effort. Let the people, the family of your brother get their fair share. Gavana Kĩhika na ũrĩa wĩrĩgĩte kugĩrĩrio nĩ Rigathĩ wa Gachagua hĩndĩ ya icera gũkũ Naikuru akiona mweke wa kũhũndũra nĩnĩmbĩ cia mĩario iria Gachagua atigire amwerekera nacio. Kĩhika akiuga he bata thirikari na rũhonge rwa igoti gũtigĩrĩra bamĩrĩ ya Nderitu Gachagua nĩ yaheo kĩhoto na igai rĩrĩa rĩa mabatie. Sasa watoto wanalia, bibi analia, na sisi tunasema hauwezi tuambia wewe ni Mkristian na wewe unanyanyasa bibi ya brother yako na watoto wa brother yako, kwa wili ukajiongeza na bibi yako na watoto wako. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩtanyĩtwo kwambĩka mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia a kura matũra-inĩ ma university-inĩ hamwe na cikaro-inĩ ingĩ cia mũingĩ kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, na nĩ mĩhang'o ĩtanyĩtwo kuongerera ithabu rĩa aikia a kura gũkũ bũrũri-inĩ. Mũciĩ wa Nairobi aikari makĩũria kamĩtĩ ya IEBC ĩthomithia Kenya bata wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura hamwe na mũtaratara wa kwĩyandĩkithia. Wainaina kama kwarĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kwa hivyo kuanzia Monday haitakuwa ni hapa peke yake. Tutakuwa na kitu ambacho tunaita enhanced voter registration. Kwa siku 30 tutakuwa kule mashinani. Rĩrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC ĩranĩire kũrũgamĩrĩra mũbango mwandandũku wa wĩyandĩkithia wa kura na ũrĩa ũtanyĩtwo gũtabanio kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Mbeũ njĩthĩ maugĩte magũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia. Message itũ nĩ very clear: no registration, no representation. Kwa mĩaka mĩingĩ tũkoretwo tũkĩerwo atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ atongoria rũciũ, no rĩu nĩ wega tũmenye atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ atongoria ũmũthĩ. Kĩo tũrenda youth makĩria moe kura nĩgetha mĩgambo yao ĩkĩiguĩka hĩndĩ ya ithurano-inĩ. Atongoria a ikundi cia mbeũ njĩthĩ aya maugĩte nĩ harĩ bata kamĩtĩ ya IEBC gwĩkĩrĩra gĩthomo kũrĩ eyandĩkithia a kura, kuona amwe ao marĩ na nganja na kamĩtĩ ĩyo gũkinyanĩria gĩthurano kĩrĩ na warakania. IEBC nĩ yaruta wĩra mwega mũno, no nĩ tũrahoya moke kũrĩa matũra-inĩ nĩgetha ona andũ makuhĩrĩrio nĩ services icio makĩria. No mbere IEBC at least mabote gũkorwo maina mass registration no mũndũ ũrĩa wĩ macinani iria taina tigiti abote gũkinyĩrwo nĩ ndeto no kũrĩa macinani nĩ kenda abote gũcagũra. Kũringana na David Ndong'o, mũteteri wa ihoto cia kĩo mũndũ bũrũri-inĩ, ateti nĩ magĩrĩirwo gwetha
arĩa magũkagĩrĩra kamĩtĩ ya IEBC hatarĩ ũma na waragania, akenda makamishna amwe na arũgamĩrĩri a wĩyandĩkithia na ithurano nene gũtĩĩa watho wa ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ. IEBC ni independent institution na ĩmandĩtwo nĩ katiba ĩke gĩthurano kĩa waragania. Kwenda kũrĩa politician mamĩhe kamweke IEBC ute wĩra wao, nao makorwo nĩ andũ wa kuona kwamba nĩ mahe Kenya just andũ acio makĩheo wĩra nĩ makorwo mathomete ũhoro wa ethics and ethos of every profession, koguo nĩ magĩrĩirwo marute wĩra kũringana kwagĩrĩirwo. Andũ nĩ hamwe cio wotugino tana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wĩinaina wa Kamũkwa. Matama mangĩ nĩ wona ciahanda thaa kenda cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wakang'ethe Muthuri Mwekindĩrĩku agĩgũcokia down memory lane. Kabisa. Kabisa.
Maretia Uria kariganĩirwo nĩ ũrĩa ndokaga kwanyu ndokaga na gĩcunjĩ kĩa nyama ndĩtwarĩtie hĩndĩ gwaku iciakũga ngaikĩria ikaorera ĩkamũira itengeranie na nyama niĩ ngenda no koima nja ndũgakorwo twarĩgĩrĩ cia wendo kabisa. Ona yogu ate Mose wa Astroroiro na wazazi wakiwa ya Mugwe Mugoiri wapoke salamu ni theuri wa Mwea waikia ndomereri yo maina baba kuma kama ho hathegio muno gogo iratata mugakena Jathe wa Mwega kuma kuria Mathioya igwa nyimbo cia Musa mwakauga ni kabisa thegio muno mutongoria Jathe wa Mwega kuma kuria Mathioya asante sana turaguthikiriria na General Bishop Wachira na nitwakena ni urera tata geithia General Bishop Wachira koira nguraro mwana ngikugutha mukaguo kariki utwarite kwao na kugerire ukonecia riake ukiuga karothwa kimuri bari batathangari nginya gituika ta kiondo ndumuhandeire ithigi kwaho nduri wakinya one gitunyo mwana ne ikagerio Mungu nacio ciana kĩiyũria bũrũri ona ndamenyage gũtua ũ
ukimwira ndakanywe bamire ati kwanyu gwikiruni enda muno kuraga rurira mwanake thie kahora giguciarira thoguo ukona muramati agiciara maituguo witanagie nake one yoguo etatire nyimbo citu nginya mkwaju kamite konanira tata aciari ake matuire moigaga ati moimirio na guciara menyaga ati mwana uyu niwe na ndukaheo tuhu nducokie makinya na muthie wigurire kirathimo nakuo kuira nguraro kwerirwo ni kuimbirwo ndwikahike narua gikanaita na ndumo na korwo ndari na kindu agitwara ri atwite tumuteithiririe ungirigwo ni njira yotho ningira ndundu ya thuri ona nena wacira wakego niguo kunire miti na niguo kimenyage haria we watereire makinya tondu mundu mwemburiu ndagirirwo njira wathie herika riaku nduriagaga wakuga kabisa. Namarira kura ya mwanake miambie na ikinya rimwe ni ndingiaga kaburi kamumwe kumagaria nako kana ugikore popume tokawa kware gwikia kindu nakeni wa kimani ndangikwagira kindu ona muru wake rutengwa ndangikwagira kindu na thuita wa wabui ndangikwagira kindu na kingi wa wacira ndangikwagira kindu na muru wa kabure ndangikwagira kindu ona wa mbugu gitu kirema ndangikwagira kindu ona kama waka ng'ethe wakerutegwa ndangikwagira kindu ngavana ndangikwagira wa wacira ndangikwagira kindu ona yori wa mitumba sharahani ndangikwagira kindu ona madam J ndangikwagira kindu ona maina wa mugeka kuma Kamuru ndangikwagira kindu ona gathire wa Wempa ndangikwagira kindu jeshi ya diaspora nakeni wa kimani ndangikwagira kindu ona muru wake rutengwa ndangikwagira kindu na thuita wa wabui ndangikwagira kindu na kingi wa wacira ndangikwagira kindu na muru wa kabure ndangikwagira kindu ona wa mbugu gitu kirema ndangikwagira kindu ona muru wake rutengwa ndangikwagira kindu mwirore wako Muthai ndangikwagira kindu na maina sharahani ndangikwagira kindu ate mwirore wako Muthai ndangikuonera kindu Alex wa Jami Pishori kuria moya no akuonera kindu Shalamwana wacha tutembee kidogo Kulilia unite unipeleke kwa mama
karibu yangu. Unirumie na kulilia unite, unipeleke kwa mama atatupatia mali, ungeondoa yalote mpenzi mimi na wewe, ondoa yalote, karibu yangu. Rwimbo kwagira Shala mwana, karibu yangu. Usinitese moyoni, naomba usinitese, unipeleke kwa baba atatupatia mali, ungeondoa yalote mpenzi mimi na wewe, ondoa yalote, karibu yangu. Pole sana andå akå Olkalao nä gå tigwo nä må mbunge wanyu. Ndũmĩrĩri ya mashaka ya kuma kwe mheshimiwa Sabina Wanjiru wa Chege kũrĩ andũ a Karau. Unipeleke kwa mama atatupatia mali, ungeondoa yalote mpenzi mimi na wewe, ondoa yalote, karibu yangu. Recho Jega kuma Baghdad. Sinitese moyoni, naomba usinitese, unipeleke kwa baba atatupatia mali, ungeondoa yalote mpenzi mimi na wewe, ondoa yalote, karibu yangu. Shui wa Githurai Geithia Aniko Joka the kũrĩa bypass Meble daumaga Gogoyo Aniko Joka thigeithe kamuno muno ijini ya Tash Naivasha kwerwo atia Likana Sako mũrĩ okuo. Asante sana Ngash, cameraman wa Citizen TV. Salamia sana Team Center Kangemi wakiongozwa na Maadhi Winchi mzee wa Meru, Jambo Kenya, Gedeji Waina Omosh kutoka Homa Bay, Geta wa Arsenal, timu kubwa ya Center Back Kangemi. Arsenal leo lazima wafanye nini? Arsenal leo lazima wafanye nini? Ati lazima leo wafanye nini? Mwalimu Joroge PI Githogosho Nyahururu, asante sana. Na leo the mwe diaspora mugeithike, aria muramisi mucio mugeithike. Mundu
mundu mwe uraigwa gogo yakegwa misete mucie etago Ani wa Shague ari kuria Kingdom of Saudi Arabia geithika muno Ani wa Shague we Kingdom of Saudi Arabia muraigwa gogo ya mweja wa bururi mukamizi goka weekend ino gene Easter holiday roro ne rwanyunyu mwe diaspora nejo ne muramizi goka Kenya muri kahotero nejo ria muraigwa mweruraya kae mwendo goita maithori nekerere nyoneirwo wira na neo ure twanare thina mwendo na ciana cito thina waku na wakwa na ciana mwendo reke ngathukume ningi Abidjan ikondo konene ryo goko Afrika tondo ndathie mwendo areke ngutare uthune oi menyerera ndukana tuoretwa mwendo ni andu agechagi mungiaga chumbe no muri itare chumbe mutire mwaigwo kwite ningi Abidjan tikondo kunene ryo goko Afrika athagio muno matatu cia Lofa Travel negwikira radio Inoro FM maigwe gogoyo thank you Gavana anawavulia kofia asante sana Abdul Kadere wa Lofa mere nigia ku titago kukumago tiga kurira mwendo ando gatome ciana irere kiria ngwenda ni umenyerere ciana o hamwe nawe mwene mitugo miega eone osiraha ya mutumia wene ningi Abidjan ikondo konene ryo goko Afrika kabisa. Gogoyo metate Dicheno yaku na ya ciana cito ndeciekagira muko ndewera inene guonda mumizi mwendwa ngamiroranga naguo hwae-ine ndecigaga mitwe-ine tunyiagie hwae amwe ningi Abidjan ikondo konene ryo goko Afrika nĩ thaa 8:30 no tũraitĩka geithĩka mũno mwatha wa ikũmbĩ geithĩka mũno geithanĩria KCB Garden City oh yes nĩ mũramici mũciĩ inyuĩ mwĩrũraya lekethie mwendo lekethie my love lekethie my sweetie nengereria tu furungo twakwa mwendo lekethie wera wona ndakinya ngagotomera marũa makuga tini ndakinya ningi Abidjan ikondo konene ryo goko Afrika wakethe muthurumwe kithereku agie gũcokia down memory lane kuma kuria ka Jewel Ward MC Thuo wa Gacino ni akinya ndomereri yake ya macakaya kuri family ya mheshimiwa Kiara poleni sana adu akore Olkalau poleni DJ Flash wa Citizen TV nawe pole sana negotigo ne fafa wanyu Kionyo wa Magumu pole sana negotigo ne your brother na aria maratutigire mutino ine kuria Nyahururu poleni sana Victor Wahome Radio Production Manager Theta T Factory Anwa Boy Maina na Dere Peter Kuria magaithike muno waheli mpenzi Agora ni murada rwimbo wa safari ya Samburu mkono juu beba mkono juu
nigetha nyone kana ngurukira kana ndikurukira. Beba mkono juu kwa kwenda safari ya Samburu, na ngoja kuona mkono juu, mkono juu, mkono juu. Rwimbo ruria ruracoka rwitagwo Su ni rwimbo rwendetwo muno ni Dr. Stanley Kamau, CEO Ahadi Kenya. Dr. Kamau, gwetaga ewathie mwendwa ne wandigana maithori ewathie mwendwa kunana ne wabueria gutiri undu Su gutiri undu ikorera nego ya Ngai andeithie na ndiragora kana ngone mundu mugo guthima mwendwa njamba nyinyi ndenyakagwo nikuononge Su nikuononge tapata nyingine mie kabisa. irikana muthenya uria twari thenema yona waheo simaire ngine mondo yuga ngorore ngehorwo rũĩ rwa maitho yona ndimuzu yona ndimu machongererio kenyitano kemumunya ukenyeraga ni mundu umana neru ukitaga temotire mwacemania ni maheni Su ni maheni thiaga wikururetie ukiandikaga thina magoro tangoko uagatuma na uthi wa makongo ni wathirire Su ni wathirire ndugacoke kwendeka ritwa riakwa ndukaegotoma karia ndinako gathie kandarathi riaku mwendwa ni yathirire Metino Su metino. Asante sana Sakim Gadgets. Rajira Gogoyo ni top. Nikabanita menyerete magendo wandigirane kamondo kamagendo magendo maigwa kamondo gagithira egeitana ndumo Su egeitana ndumo uwe onayo nirenda kugureire iyo yatumaga muire tuwirorerwo euta mirore anire tathira ni magendo Su okua kawa kabisa. Igwa rwimbo kwagera rwitagwo Su ni rwa wahome wa maingi andũ marumanet nĩ mwageithio nĩ Brian Munene wahorithirio njĩra ũkĩrũrio kambara ũkĩrwo atĩ no thikũ ithatũ mũtonge ũkĩũndũka magendo nĩ mahingirwo wanyu ũgĩthira Su wanyu ũgĩthira ũgũrũ gwaku mũirĩtu nĩ kũinĩkire yarora mũno nĩ ndĩrona ndũrathua iguaga atĩ wakomeirwo nĩ ikonia ũkĩoya kahũa Su ũkĩoya kahũa Nguruyo imetate haha hendaga mũndũ ũrĩte indo ciake komba komba itia thingo
na nĩ ũndũ ũcio reke kũmba itĩe thingo. Miji ahikia kenare kũmba itĩe thingo. Tataumĩirwo marũa nĩ aratakwa kinare tondũ kwarĩ na pate kama kenjera ndikana tige ngita kama hũrĩra ndaci ya macindano makĩona marũa ti maiganu nĩ wega mũke tuonane makenjera ũgwĩti wa njeri nĩ mũnyaka tondũ wa gũgũkora. Etagwo Ngogoyo naigua nginya ngita ĩyo athikũ ici maremirwo. Kwarĩ mũthenya wa Jumapili ngĩona nĩ wega ndĩkinye kuo ngĩonere kĩrĩa kũganagwo ngainũka ngaheana rũgano ngĩra Bosco itũ wa Njeri ndwara woe manyanga na niĩ njoe ngita tũthiĩ tũkamanengere ikeno mundu ũmwe ndĩagĩrĩrwo njĩra kabisa. Chairman wa kũmba andũ mere matĩe thingo. Nitete ngita yakwa na mũkwanjũ Bosco manyanga na kandi tũgĩkinya gĩcagi gĩa Kenare twakorire twetereirwo ta mbathi twakinya Bosco akenjera nĩwe kaga ũgwĩti wa Njeri no menye nama nĩ wangenia ingiuma na iria ndagũitĩrĩria kabisa. na twakinya twakenire mũno kwarĩa airĩtu athaka tondũ theri wao wakagia ta tawa gũtiarĩ tawa ndaũrirwo kisi nĩ mũirĩtu ona ikai rĩake nama rĩahenagia ta nyanya iganja rũcinĩ yurĩirwo gũciarwo wega atĩa ũnicia igoro igaikara kwa memba nacio kũmba ikĩrwo ndethi ngoro gwĩti wa Njeri akĩigĩrĩrwo thuni nĩ kwarĩ mwago tũkĩinũka nĩ twaimagaririo na airĩtu makiuga roketi wa Njeri nĩ tũmũtinangie gacunjĩ mũndũ ainũkie kwao tũrĩake ithuĩ. Atĩ kũmba ciĩrirwo ciĩke atĩa? Miji gũciarwo wega kwĩ andũ aciare wega we ndĩramona gũkũ Ngogoyo-inĩ andũ aciare wega gũciarwo wega. Atĩrĩrĩ aratakwa mwago nduonagio ũka nake kabisa. ona mbure ndionagio mwago Amo y que
nendana nake woisoni soni ndukeyurage kaba wikare muoyo maruarago tomeye magukwira kumenyithia tiare na mutumia ungi kona ni wega kumborera kihoto oiretu waku ndukoe kurira thi ugima waku soni na wega waku ndukoe kurira thi ema gikoyo gitirarageria gikuo Mwalimu Zabron Mushiri Kirenyaga kwerwo atia Milika Wambui wa Mwangi habari ya Vimax Kakame aku soni na moyo waku niwe wega waione ngai mathaga maku mangingo na mamoko newagereirwo tiga kwĩũnũha gĩthomo gĩaku soni mũthaka waku ndũkae kũrĩra thĩ meciria moru soni nĩ macaitani matware rũĩ mathererio nĩ maĩ gĩthambe maitho nĩ ũkuona mwanake ũngĩ mĩkwaya kwĩito mĩikie gĩthaka-inĩ wethambe maitho soni mĩkwaya kwĩito mĩikie gĩthaka-inĩ atĩ ndũkemena nĩ ũndũ wa mũndũ kairĩtu soni nĩ waigua wĩthambe umĩra bara nĩ ũkuona ũngĩ igua gita ũtana wange ũragĩra ngoro-inĩ gĩkoyo gĩtiragĩria gĩkuũ ndũkae kwĩruta muoyo igũrũ rĩake mũtige muoyo akĩrĩa na kĩnyua woisoni soni ndũkae ũrage kaba ũikare muoyo nĩma gĩkuũ nĩ gũka gĩũkaga gĩkoyo gĩtiraragĩria gĩkuũ thengio mũno Mr. Jiri AP Commander Kitui County gogoyo yo muthi iroya ginya AP Commander Mr. Njiri akiwa Kitui County muthenya mwane ndĩgũcerera mũnene ndire ndacera county ya Kitui muthenya mwane ndĩũka ũtana wange ũragĩra ngoro-inĩ gĩkoyo gĩtiragĩria gĩkuũ ndũkae kwĩruta muoyo igũrũ rĩake mũtige muoyo akĩrĩa na kĩnyua woisoni soni ndũkeyũrage kaba ũikare muoyo ingenda kuona ngeuka mathiko maku nikabanyone ngeuka ikini waku gakora ndothe mena gĩkeno kĩingĩ no mathiko-inĩ tũgakorwo na kĩna woisoni soni tiga kwĩita nĩ ũndũ wa mũndũ tawe ema thengio mũno Peter Kĩongo walikana sako ũtana wange aũragĩra ngoro-inĩ ngiayugaga makorwo ndĩna cioma ũmũthĩ ũngĩarĩa kahũtĩro na ndinaharia ũru nĩ mũini wa rwĩmbo woiga ũguo atĩ ũtana wangĩa ũragĩra ngoro-inĩ oya hiyo one bob imebaki kwa wallet usidharau inaweza kukutoa kwa block sahi unaweza kutake off na bob on crash games za shabiki ndiyo
Tawala skies with as low as 1 shilling, yani bob. Selegatia ukiendeawa shilingi yemwe mani. The more multiplier yako inapanda, the more shilingi yako inakuingizia do. Ingia shabiki.com, cheza JetX na Hydroplan na ukashout wins bigi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kwamukira ndawothi mwene yaku taskiza tune hura star 811 star 345 hash. Eroroi, hai, hii simu mimi imeanguka kwa nyumba ya ng'ombe hero. Acha mimi natafuta hii simu, alafu nashika hii simu yako hero. Ngoja kidogo hero. Kidogo tu nashika hii simu yako. Hapana kata simu hero, mimi nashika simu yako. Hey. Kwamukira ndawothi mwene yaku taskiza tune hura star 811 star 345 hash. Inoro kuma kirima kia Menengai oginyagia mutaburo kwa irima cia Nyandarua. Inoro shesheni hakuhe nawe Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Gugoyo ni tate Mwana wakwa no ndirabira kinyaga majogu mahora Kai wage koyo na mobi ne manetwa muutateire ikyo kuwa na mathina maingi matumete thutha na mbere Mwana nyaga ai tugetha ithatha ya Ngai Mwana nyaga ai thaura nitwethairie kabisa. Nako joye no ya matukotole iramenywa dige nyotoka imane twateire makinya Royangenywa norwa muthongo tuanjega no ya muthongo tuare bitu twaneire oki tukendia ritha bitu Mwana nyaga ai tugetha ithatha ya Ngai Mwana nyaga ai thaura nitwethairie. Asante sana Mtwapa, kule Mtwapa wako live kwa Inoro FM wanasikiza Gogoyo. Thegi muno ado itokura Mtwapa. Kali ni kali, DJ Flash anasema hivyo. Kekoyo igira njere kora, igiaga imekwe na riua, uyu mugathi uyu wakona, uteaga wa manyakora. Tumebuta twasume sume, nitio tukwite mbolitana, arume nitwathirwo niaka, ona mbori ni maratheja. Mwana nyaga ai, tugetha ithatha ya Ngai. Mwana nyaga ai, thaura nitwethairie. Ona mwane damona mena tumebuta tou twasume sume guku Ngogoyo-ini mutigakwireria gavana na twasume sume. Airetwa matuko maya joia thurine maitire nitwadari niritwari niguithagia nyondo itoketwo kabisa. Mbori ni athĩnjagwo mũciĩ ũrĩ naguo ganahuka na thikũ ici mwaku aithitu nĩ mwathairie kĩgongona. Mwana nyaga ai tugetha ithatha ya Ngai. Mwana nyaga ai tũthahũre nĩtwethairie. Atĩ rĩtwa ndari nĩ kĩrĩeka no waigua hau harĩtwa ndari. Bernard wa Ng'ombe Mutiga, rĩtwa ndari rĩerwo rĩkaga atĩ Abdul Kadere, rĩtwa ndari nĩ kĩrĩeka. Shiko Frederick Kumarimuru, waigua rĩtwa ndari nĩ kĩrĩeka. Mwana nyaga ai tũthahũre nĩtwethairie.
nike mutarajokeria ritwa ndari rierwo atia kanyakiwe ugataro gai ni waigua ritwa ndari uria rikaga Kamwash kuma Muthurwa geithia MCAs wa CBD Mwaniki Kwenya the mayor mugeithia muno ni waigua ritwa ndari uria rikaga Shiro wa Kampala ni mwitago ndari ni waigua ritwa ndari uria rikaga Mr. Jago nino wageithio kuma Mtwapa Mucio ni watu gino tana Inoro FM hena rugero raigera rwa Kariuki wa Kiarutara amuciokaga mbili ciokaga igere ane Leo nejo ha mundu kuga kabisa igwa roro na no gezino retore kare ajitie na emu Yere mwandira ganga keruru mukone aronda uriro nyaciaria kugani Joketa tiona ngigero bunene ingiurwa ta muici kana ta murogi we ndore thina Ireaga na bugi ona kule gwati no twendanire Ireaga na bugi ona kule gwati no twendanire Kabisa Nienda rutiro kiagaine kia nguku Ola weani tokaga ngeitha Nina mbuya igirwo wakirio na ihenya Wagikora nini ugikihimberia mwendokirira Ukimera nayo matiga kuragire kendo waku Ukimera nayo matiga kuragire kendo waku Nenendo Malingoro Mogani wa Fangaine Rweboro wa Kueroro Egidendo ndigana dojeterera Iwa makio ndigoto Yonge kio na ruhia Nani uweze na niokere maruko Kuli urenda ndege Na kuli uraririo Na irio sianda Utiri utendaga No nige kiria kio mathino munyaka Utiri utendaga No nige kiria kio mathino munyaka Ate thina ni uri marungo Kau ni kega Anata kwa mbori diunekaga thondu Yunekaga iria Jega ya igongona Kuigwateneani weagera bata Kuigwateneani kondigera ciana gathie na rume Nadamenya kuri oragia kiona wake mukia marime Nadamenya kuri oragia kiona wake mukia marime Ema ona ta gukungaga yo-ine ne kuri urorio na wina giko ethambirie amuhumbe thuti ta iria cia ngavana Taruire kenga mwendo itare mai wendo ituani tagorire goro ane maneru otaro yo ale gutu itamenya ruracio mienda setie kwanyu nangaguraria Emenyete kuna kekoyo mulithi ndagerimaga Emenyete kuna kekoyo mulithi ndagerimaga Gai Sikaonjekete nisikenyonetie Ati dwanyetaga nienda kwerigereirie Aida neithiru ria goturia maru Ngitureria mundu ule na thakame tere ndinayo Bae bae ani koja mbori na rua thie na wega Bae bae ani koja mbori na rua thie na wega Mathaa meri marorete guthira ma ngogoyo umuthi mathanga ni marathie na ihenya ni Sunday ya mwisho wa mweri wa 3 Sunday no gitugakorwo tu mweri wena Easter Sunday Gakunyika waje ni thegio muno Kiarutara ndi mitambo ina asante sana Evangelist Mugure Kamura Mugure wito thegio evangelist ni kwenda ngogoyo Ni waigua ritwa ndari uria rikaga Bae bae ani koja mbori na rua thie na wega
mae maeani koja mburi na rũa thiĩ na wega nĩkwetha ngĩ onakorwo nĩ kĩonyu Ocio nĩ Kariuki wake arutaranda kũringĩra nyĩmbo ciake igĩrĩ wega. Rĩu rwĩtagwo Ani rwatũkinyeria thaa kenda tigĩtie ndagĩka ĩmwe tũtirakerũra ũmũthĩ nĩ tondũ twĩna macakaya maingĩ mũno na pole sana arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa ao nyanjĩtie na andũ arĩa marakuire na mũtino mũru mũno kũrĩa Muiga, mũtino mũru mũno harĩ hakuhĩ na Kimathi University. Poleni sana family icio, Ngai witũ ndariganĩirwo nĩ inyuĩ. Poleni sana DJ Flash wa Citizen TV, pole sana my friend, nĩgũtigwo nĩ baba wanyu. Kĩonyo wa kũrĩa Magumu, pole sana nĩgũtigwo nĩ your brother Kariuki wa Magũrũ, ndĩona mũracemania o mũthenya kũrĩa Magumu hakuhĩ na kanitha wa Catholic, pole sana. Pole sana andũ a kũrĩa Ol Kalou nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mheshimiwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũrata witũ mũtongoria tũrendete mheshimiwa Njuguna wa Kĩaraho ahurũke ũhoro nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Njĩtĩkĩriai ũmũthĩ ngogoyo gũtigũkerũrwo nĩ thaa kenda. Good afternoon. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Ni thaa kenda cia mĩaraho, matamo ma mohoro. Ũkirĩte kĩeha na ihoru itũra-inĩ rĩa Kairini kĩa Mworia mwena wa Gatũndũ ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu thutha mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 79 kũrathwo nĩ njũkĩ nginyagia arakua. Arĩa mareyoneire gĩcanjama kĩu maugĩte mũndũrũme ũcio arathiaga njĩra ya mũtharaba hĩndĩ ĩrĩa arahobanĩirio nĩ kĩheri kĩa njũkĩ kũrĩa igeria rĩa aikari rĩa kũmũhonokia rĩrahotomirio nĩ ũrũrũ wa njũkĩ icio. Mwandĩki Werũ wa Mwangi nĩ ekinyĩtie itũra-inĩ rĩu na gũtũharĩrĩria riboti ĩno ya kĩeha. Kĩeha nĩ kĩgũmĩire itũra rĩa Kairini kĩa Mworia Gatũndũ ya Mũhuro thutha wa mũthuri ũmwe gũtharĩkĩrwo nĩ njũkĩ nginyagia arakua. Aikari a itũra rĩrĩ maugĩte atĩ mũthuri ũyũ atharĩkĩirwo nĩ kĩhũba kĩa njũkĩ mũthĩ wa Juma agĩthiĩ njĩra ya mũtharaba na gũcoka kũhurũka akĩamũkĩra ũrigitani. Ahũrirwo akĩgũa akĩaga mũteithũri, ta ũguo ndakwĩra irombĩrĩra cihana ta gĩtu kĩa njũkĩ. Gũkĩaga mũndũ ũngĩmũhonokia tondũ arĩa mathi kũmũhonokia anake itũra ciramba gũtigana no cio irarĩ igakũmbĩrĩra weũ. Nĩwona nginya nĩ ũkũra tondũ tũtirĩ na safety measures cia gwĩgitĩra. Andũ a nyũmba ya Kariuki maugĩte atĩ igeria rĩa andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria nĩ rĩagũmĩirwo nĩ mĩhĩnga nĩ ũndũ wa ũrũrũ wa njũkĩ icio. No mwana mami witũ rĩu koguo nĩ ngaigua ndĩna kĩeha tondũ ona tata Pio nake e thibitarĩ na ekũrĩa Gatũndũ nĩ haũrĩtwo nĩ njũkĩ ici cimũbaniĩire akageria kuokwo nĩ andũ makahũrwo nĩcio makora magacoka. No Ngai nĩ mwega tondũ andũ no maumanĩrĩirie na makĩhota kũmũguoya na makĩmũtwara thibitarĩ. No mama we ona atwarwo thibitarĩ ndanahota gũsurvive. Nĩ gĩko gĩtũngĩtie aikari guoya mũnene makiuga njũkĩ ici cirĩ ikundi ithatũ na cikoretwo ciũmbĩte mĩtĩ-inĩ ĩrĩa ĩrĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara itũra-inĩ rĩu na kũrĩa cikoretwo cikĩmahahithia amwe ti mũndũ wa mbere gũtharĩkĩrwo. Ndagia haha nja gĩbanda haha ũrona njũkĩ ici ci haha ũguo. Wa mbere waiga kĩndũ kĩna cukari ta maembe nĩmo mekwo season, ũkona ndũrahota nginya kwendia kana customers tingĩhota kũka nĩ ũndũ wa njũkĩ ta icio, na ciana cigĩthiĩ thukuru nĩ mũtino mũnene mũno. Hakwa niĩ personally ngoretwo na challenge gũtwara ciana cukuru, ũkamba gũtiga ũrĩa ũreka ũcigĩre ningĩ ikĩinũka nĩgetha mũtũhĩre na gũkũ mĩgũnda-inĩ mũtikahĩtũke ga section karĩa kena njũkĩ nĩ ũndũ wa kwĩtigĩra matigatharĩkĩrwo. Icibũ wa Kĩamworia Veronica Wangui akĩũria mũingĩ ũrĩa ũrenda kũrĩithia njũkĩ itũra-inĩ rĩu ũrĩithie na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ rĩrĩ kũgĩte na ndũgamo gatagatĩ ka aikari na ene mĩtĩ ĩrĩa njũkĩ icio ciũmbĩte. Tũrĩikaria gũkũ gwitũ nĩ mũndũ wothe ũtarathiĩ wega. Rĩngĩ niĩ ndĩci ũndũ wa kũndũ kũrĩ indo wa kũndũ gwĩtagwo gacika, rĩngĩ no tũremwo nĩ kũmenya gathĩna karagĩa na mbere. Rekei tũtuĩke a kũheana riboti ciothe kũribota kũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũndũ wa kũgitĩra matũra maitũ. Aikari makĩgeria gũcicina na gũcihũra ndawa mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩguo kũrigĩrĩria hathara makĩria. Njũkĩ cia gũtũmwo
kana iria ciokaga kũmba o kawaida no niĩ ndutaga ciothe no he njũkĩ ya irima na nĩ he njũkĩ ya mwatũ ya irima nĩ bunjo mũno ĩngĩrutwo nĩ maĩ irima-inĩ taguo kũraira yũka yũmbe haku ĩkorwo ĩ njũru mũno. Mwĩrĩ wa mũtigairĩ rĩu ũrĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩgumo gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gĩthũngũri. Ceceni yakuĩ nayo Inooro FM kuma Kĩamũria Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. President William Ruto nĩ atongoririe Kenya gũcakaya mũmbunge wa Olkalau David Njuguna wa Kĩaraho ũrahurũkirio ũmũthĩ agĩtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kũgerera mũtambo wa X, President nĩ acakaĩte Kĩaraho ta mũtongoria ũrarĩ mwĩnyihia na mwendia andũ. Ona mũmbunge wa Girigiri Martha Wangari nĩ acakaĩte Kĩaraho ta mũndũ ũrakũranaga mahinda ma ũteti na ma gũtungatĩra mũingĩ. Augĩte Kĩaraho nĩ arendete kuona mũingĩ wa Olkalau ũkĩgunĩka na tabarĩra cia ũthii wa na mbere na ningĩ ndarakumĩtie ũteti ũtarĩ kĩguni. Ona mũthĩ ũrĩ mũthenya wa Palm Sunday na tũkĩingĩra Holy Week nĩ tũkĩrire na mohoro ma kũgegania na ma gũtũmakia ũhoro wa gĩkuũ kĩa mũrata witũ mũheshimiwa wa Olkalau mũheshimiwa Kĩaraho. Kĩaraho mũndũ mũĩ ona ũngĩrora mitandao-inĩ andũ aingĩ nĩ marauga matimũĩ tondũ ndararĩ mũnegeni ndararĩ bara na mũndũ arerutagĩra wĩra wake. Andũ arĩa maramũĩ wega nĩ andũ a Olkalau tondũ mamũcagũrĩte thabarĩ ithatũ matagũtigithĩria na ithuĩ ta majirani make to turiganĩtio haha ũrĩa tũngiuga nĩ pole citũ tũtume kũrĩ family yake tũtume kũrĩ andũ a Olkalau na Kenya in general na tuoe Ngai na family nayo iheo hinya kana grace ya gwĩtĩkĩra maũndũ maya tumere pole sana handũ-inĩ hakwa na handũ-inĩ handũ agirigiri. Thirikari nĩ yambĩkĩte kampeni ya gũthomithia mbeũ njĩthĩ bata wa mathomo ma kothi cia moko gũkũ bũrũri-inĩ. Na makĩaria mwena wa Mombasa thutha wa mũcemanio wa kũrugũria kampeni ĩyo anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mathomo ma kothi cia moko maugĩte mbeũ njĩthĩ aingĩ matikoretwo makĩyandĩkithia gũthomera kothi icio ũndũ ũrĩa maugĩte ũcũngĩrĩire namba nini ya arutwo mathukuru-inĩ ma kothi cia moko gũkũ bũrũri-inĩ. Francis Madi nĩ aratarĩria. Akiaria thutha wa mũcemanio na maabitha kuma thirikari-inĩ rũhonge rwa ngao, abitha wa gĩthomo mwena wa gĩcũa-inĩ nĩwe Benson Mwakima oigĩte kambĩini ĩno ĩrongoirie arutwo arĩa mararĩkirie kĩrathi gĩa form 4, andũ arĩa maremereirwo nĩ kũrĩkia mathukuru na no mende gũthoma, oro hamwe na andũ agima arĩa mangĩenda gwĩka kothi cia moko. We are encouraging the youth to uptake the technical courses. This is because that by having these technical courses, our people will be empowered. The youth will be empowered. That means after accomplishing their studies, these are people who are employable. They can get outside the market and get employed, be it in the country or go outside the country in the Kazi Maju program that the government has been advocating. Kaida-inĩ kau no marutĩte rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ guothe bũrũri-inĩ kũhĩmbĩria kothi cia moko ĩta njĩra ĩmwe ya kũhũrana na wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. We are looking forward to having a population that is well skilled, and having well skilled that means that we shall be having people who are getting employed, and some of the people also will be engaging in businesses, starting industries, starting businesses that can employ other people, as we know that maybe the government might not be able to employ everyone, but by having those skills among the people, that means we shall be having a situation whereby students finish college, they start businesses, and thereby employing some other people to get into the businesses, and thereby having a very sustainable ecosystem. Moigĩte mbeũ njĩthĩ aingĩ matikoretwo makĩyandĩkithia kothi-inĩ ici, ũndũ ũrĩa moigĩte ũcũngĩrĩirie namba nini ya arutwo mathukuru-inĩ ma kothi cia moko gũkũ bũrũri-inĩ. Oho mathiĩte na mbere na kuga mbeũ njĩthĩ mangĩthingata mathomo maya nĩ mekũhota gũkinyanĩria ikĩro cia mathomo iria makoretwo makĩrirĩria. This is a new beginning. Hata kama hawakuweza kwenda katika university, this is a new beginning for another path, na kuna progression in this path. Wanaweza kuanza hata kama walipata alama za chini sana na wakaanza na the artisan, wakaendelea level 4 na wakaenda level 5 na wakaenda level 6, waka progressive na waende mpaka na university na washikane na wale wengine ambao walitoka na alama za juu. Andũ-inĩ a Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agĩgũcokia down memory lane.
ngwendete kindu wako Daruveta Saini saini ajarana Sikiponi Ningwendete kindu wako Makame yaku kabisa Rekonese vidani nienda ngekwenda Nekiondera kuinukia musie Kiraita kenda Negakora muruga bebe Na mwana keoria Waguciarire mwana uyu waku Na mwana keoria Waguciarire mwana uyu waku Daruveta Saini saini ajarana Sikiponi Ningwendete kindu wako Daruveta Saini saini ajarana Sikiponi Ningwendete kindu wako kabisa Wanose waku Wanakorwo ciarĩire kwanyu Menyaga wega Matewe nĩigaire Ngai Ũrĩa ngũkwĩra Ũmwonie gwĩta maitũ cũcũ Nĩirikĩta Na wendo niĩ ngũrutĩire Nĩirikĩta Na wendo niĩ ngũrutĩire Daruveta Saini saini ajarana Sikiponi Ningwendete kindu wako Daruveta Saini saini ajarana Sikiponi Ningwendete kindu wako kabisa Niretu nawe Kabundi giebe tugo miega Kadeko baba Wakuona taitari muiganu Natuikarage Usioya wito tuendanete Korori wito Tukae kuga na majibo Korori wito Tukae kuga na majibo Daruveta Saini saini ajarana Sikiponi Ningwendete kindu wako Daruveta Saini saini ajarana Sikiponi Ningwendete kindu wako kabisa Gogoyo back to back Sinone wiho Ni mwana kiusa mwana na pende Raseke kwanyu Ukioria hire guthiate Ondunde rero Eseri dware rorasio Negetha mone Segucokeria mwana kiusio Negetha mone Segucokeria mwana kiusio Daruveta Saini saini ajarana Sikiponi Ningwendete kindu wako Daruveta Saini saini ajarana Sikiponi Ningwendete kindu wako Gogoyo netate Makaine oe Kiria kuigagira na ngoro Nie ningene onge Niguo ndukanjagire bata Igagucenjia Onocio rĩtwa tuo gwitũ Nĩguo aciari aku Matikarehe kĩongo kĩũru Nĩguo aciari aku Matikarehe kĩongo kĩũru Daruveta Saini saini ajarana Sikiponi Ningwendete kindu wako Daruveta Saini saini ajarana Sikiponi Ningwendete kindu wako kabisa Niretu nawe Kabundi giebe tugo miega Kadeko baba Wakuona taitari muiganu Natuikarage Usioya wito twendanite Korori wito Tukae kuga na majibo Korori wito Tukae kuga na majibo Daruveta Saini saini ajarana Sikiponi Ningwendete kindu wako Daruveta Saini saini ajarana Sikiponi Ningwendete kindu wako Makaine oe Kiria kuigagira na ngoro Nie ningene onge Niguo ndukanjagira bata Igagucenjia Onocio rĩtwa tuo gwitũ Nĩguo aciari aku Matikarehe kĩongo kĩũru Nĩguo aciari aku Matikarehe kĩongo kĩũru Daruveta Saini saini ajarana Sikiponi Ningwendete kindu wako Daruveta Saini saini ajarana
nä rwä mbo rwa Kenya Jimmy wa Isuzu muno. Jimmy wa Isuzu geithika muno na ũngethanĩria gwa 06 Brothers. Ona engineer Kegunyo kuma Oregon State hageithike na rajira mu enjoy Ngogoyo nikiwa Oregon State. Engineer Kegunyo, asante. City Boni, Nengo Data Kendo wako. City Boni, Nengo Data Kendo wako. City Boni, Nengo Data Kendo wako. Gĩtongo Wambũi ndakuona rajira guheanire pole sana kwa assistant haria kwa assistant chief wa Kwanyua Boni Muiga muthuri gwitwo Lawrence Kanyige Tiho ni mwe wari amara tutigire thutha mutino moru muno kuria mwena wa barabara ya Nyahururu guthie Nyeri. Pole ni sana rege. Wajiro wa Mwena Wambũi arauga kabisa ona ruguru wake yu atororagira arwaru wa kansa arauga kabisa mzee Gashehe geithika muno muno. Mzee Gashehe geithika muno wikuria Gatodo North, Kiambu County. Waigogo Wajowa Seasons Amalokalonye nonjoria tiga gocokia rũhiũ njora anakatore atĩrĩrie twane ongingo tũthũgũne moka na gĩcunjĩ nacio itongaia ĩkaĩ ũthani ũyũ nĩ ũkue mwana waku mana cukuru itangia maya kũrutako na ng'ombe igĩrĩ ciangire ndiĩ kabaũ ikaroguo ate itonga iroiga atia itongoretio ni Tanga wa gas itongaia ĩkaĩ ũthani ũyũ nĩ ũkue itonga cienako cieko itonga cia Ngogoyo athurite moia mũgambo tondũ no rũracio mũretia na irĩtwara matukũ maya maika mweri na nuthu wĩ makahiũia ciande maika mweri na nuthu wĩ makahiũia ciande Oye tutakwareria woigwe na ndũkanjĩre ũrĩ mũthomi wendo mwairwo ũguo tũĩ rũracio nĩ rwake Mogo wa Kuroira itonga iroiga atia wendo mwairwo ũguo tũĩ rũracio nĩ rwake Yecio itonga nĩ ciaingĩra Oye tuvurera na ũgĩ na menya ndĩyĩre nguo-inĩ ũmenya ndũgakũra one wĩkagĩra mithi na rwere na ũinagio tũhũ atia wĩkagĩra mithi na rwere na ũinagio tũhũ mithi ya papo na ngirini Waigoko Mũthuri wĩoge na wenjo nĩ inyamũrendwo nĩ tũrendi nĩũndũ wa itina cia kahũa na ibuku rĩa bengi kabisa nawe wakuma ngwatanĩro ndũrĩ ũndũ ũngĩkera mũthuri ndũinũke mwenda rendie tangetomeka ithinga ikinya gũkua kwayo rendie tangetomeka ithinga ikinya gũkua kwayo Nguo yo imetate
timekeeper athire Maina Urban Plan. Wale wa maito ikanarua mbei ile twetana gwathi Nyamu mariuma kengotore tathubu wa thenge Tondo moyo etie metari tathubu wa thenge Atia kirage mithina ruere Reto adari ne reo Watora kiande orekererio turereno Moikoro kanie na moigana no mekieto bue murekie rugendo kabisa na moigana no mekieto bue murekie rugendo Ibona lego atora kiande orekererio turereno moikoro kanie na moigana no mekieto bue murekie rugendo Nyina wa Brian kuma Karabaine ka Ngoya moigana no mekieto bue murekie rugendo ne dona ndomereri yaku waigoko Shomora Areka tuigue kange kainagira itonga Neke kiange atwana ria Itonga ni cia kinya Cikaire haria thutha Atambia wona nienge arageria nikiongo ndathukirio ni mwendwa wakwa mumbi kwao ni Nyeri Mwire tumora yure donyi makai Murugaro taitimo ne kumbo vega ni ngai atari na yenya Tukenda nana keto tware peke no Nyeri Yuganyine vega wakwa mubi kuigwa gina gikaya itamurora Akenyunera riga kono gwa kirenyeka toyo athe chona kayo ke wathe mutamuramba imani wendo Mobi wa Royal Media Omothe weko Itonga ciarĩ hau no ite ciathigagiria Itonga ciarĩ hau ciathigagiria ite ciugaga ciarĩ mire tene atĩrĩago maciaro kabisa na rũmeme indo atĩnderetwo ndigane na mũmbieho mũgũnda na ngarũrirĩrio rĩtwa hĩndĩ ũrĩa hana Itonga icio ciatongoretio nĩ Inspector Bao Tegũcera na kegwitũ kĩrĩa-inĩ kĩigua makanga makĩũrania kana ũcio nĩwe mbaĩro wagwa na ndege ciana ikĩũrania ĩndĩ waigua mbaĩro athuri na atumia nao meranaga kweria nake magatuonia ũhoro Icio nĩ itonga cia Kĩgumo Travelers Nĩcio ciathigagiria ite Nĩngwanĩrĩra mwanake ũrĩ matwaigwe tondũ nĩnjũĩ mũrĩayũ mũtĩraga kuona mũndũ enyitĩire kahĩndĩ agĩthũgũ na wagũthaka noyũ manĩro nĩ mũndũ mũgĩ no tũtiganĩire iherero kana ikenero mũmbinĩ wakwa nĩgĩkaura ya marumĩtere hĩndĩ yanu ndirĩ hĩndĩ ngamũtiga ona ingĩakwo Jakero ikombera pesha kwa jakana itirario keto muthi oiga batairio ni mubi agurana anitambua mubi ewe ni wangu agurana oi anitambua tondu mubi ewe ni wangu Itonga ingĩ irathigeria ite cia kũrĩa Idaho itongoretio nĩ PMM Arajira ndĩmũgeithĩrie PMM ndĩmũgeithĩrie Muheas family kũrĩa Kĩno aikari othe a Kĩno na athuri a kĩama kĩa mwaki wa Kĩno nĩ mwageithio mũno nĩ PMM marĩ US no ite marathigeria
wakanae Big Papa ngũgetheria mheshimiwa Rahoka na Pastor Kuria na andũ akwanyu mũthure Kanyarĩrĩ wasalimike sana na ite ũrathigeria rũraya ahendaga itonga Mama tataya, ya. Mama tataya, ya. Siwezi kuwa na mgeni, ya. Hakuna matoke manene, ya. Mama, ya. Mama, ya. na mũraihanĩrĩria gũtirĩ thutha ũtanungaga marane mehihaga ndũgagĩkuĩrĩria ũrĩa ũngĩ mũno gũkũ ngogoyo-inĩ mathaa maya marane mehihaga Kirima kia Menengai oginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua ceceni hakuhĩ nawe wa Kang'ethe mũthuri mwĩkindereku agie gũcokia down memory lane. Kabisa. Mokoro kurima okeithiranie mugundo uyu ndaturane marana ndoni na gathi kuithatu uyu tacoketeria riu nyendera uko maitho eya wakwa ngukira ngaigua taingimwo ni ngoma ndamenya wira uria ndutite too much. Shira wabagererwo na ndaithe wakiune kegikombe giki kia munyu na uikarete ikwenda ureciria ngenete muno ukonia gacoka ukanjoria murata ĩtĩ ndarĩho nĩ kũ rĩrĩa ũnjagithĩtie thayũ ndamenya ndanokire nake wokĩre mbaĩ nine haro mũciĩ rĩu ndoiga thĩ ngũkĩiga thĩ o ũrĩa nyina wakiune gĩkaina kĩine ona gũtirĩ waire gĩũtũire Koigatea Tati, nũmũrenda kũhũra mami ũkũhũra we onawe wone niĩ nĩwoka mũnyũmbanĩre mwĩna mũrũguo mwĩna nyũkwa haha gũgũtandĩka nginya ũmenye mwaka ũyũ nĩ wa discipline kabisa we kiune we ndũnjũĩ we niĩ baba kĩengeka kome niĩ nyina wa kiune gĩũtiacire nawe na tũkĩiguithanĩria nyinũkae tene ino ningĩ wa Kang'ethe ndĩkwĩria ũkire ndakinya mũciĩ thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ aca njũkaga thaa cigana ũceragĩrwo tonyaga nyũmba thaa 11 ya hwaĩ-inĩ waumĩra wĩra naguo mũico wa mweri-rĩ nĩ njũkaga na payslip na mũcara wothe ngaũtemania metha-inĩ na watara ũkona ndirĩ kĩndũ njeheretie ona ndururu ino ningĩ harĩ njugire ũkire ndũkahe ũhoro baba nĩ ũkire na mũgate we njugire onawe ũkire mbeca icio nĩ tũcokaga tũkagaya nawe ina igathira rĩu-rĩ ũmenye atumia mũgatuonia ũhoro-rĩ ta njĩra nĩ mweri cigana githĩ tiwe ndĩroria nĩ mweri 8 ta kĩnjĩre mbia ingiuma kũ tarĩu yoera tu mwendwa kaone gatioe mweri yoe gwata mwaki nĩ kũhuria nyamaza ngengwĩre nyina wa kiune dadi woi ndũkaũre mami ĩngĩ please ndũkaũre mami nĩ ndatiga mũriũ no gĩthiĩ toro nyina wa kiune kanua karĩa karĩire mbeũ no gokoragia ngahanda kĩ ndageririe gũgũkundia ũhoro ta ũcũrũ ũkĩaga kũigua rĩu menya ũrĩa ũgwĩka gũkũ nĩ gwakwa na gũtingĩtuĩka ndĩ ũrĩ njathaga nani ngagwatha it's too
kabisa. Too much. Nĩ ndarega. Yes, rega fio. Muci ũrĩkĩ ũrangĩonaga na maitho. It's too much. Igithia. Nyũmba itũ ya mbarĩ ya Mũgweru rĩ, ndĩhakagwo macũrũ na nĩ ngirĩithia kahinda karaya. Rĩu ũrĩa nguga nĩguo ũkũrũmĩrĩra. Tondũ after close examination, ndorete ngona we no ũheirwo mawatho. Namo mahana ta ũũ. Ingĩkaya ndĩnja. Wage gwĩtĩka ũkararaja mathaa 24 ũhana watchman. Onanie hapa ngararaja na ngari ĩrĩa itũ. Kiune. Haya takira. Ingĩgoka njereirwo ũnjũrie nyuma. Gani na mweri itarũmĩte irio ũrugĩte na moko maku. Hau no ainyereria. Mũno wega ng'ethe. Jugirio kire. Ona bakira. Kũmũhũra inyuerĩ na nĩ mũgũthiĩ ona kũhunja. Ingĩgakũria ũndũ ũng'othe kana ũringe kanua ũkangunda ũnjathimũre. Ingĩkaigua uma kwang'ania kũhũnga irũa gũkundĩkwo njuĩrĩ kũhoya cumbĩ na mangĩ maingĩ. Mũthenya ũcio nĩguo kamenya kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ aretwo ngia gũtobokio. Ũcio no aritũha mũno wega ng'ethe. Ona mami tũrĩrutaga mũgate kũwe bakira. We tondũ ũiguaga mũgate ũgathũka kĩongo rĩ, ũgũthiĩ nja. Mũtikũreka ndĩkie rĩu. Mũtikũreka ndĩkie. Oyai macio mangĩ mũthiĩ mũgathomerera kũu ringo-inĩ. Mami nĩtũthiĩ tũkagwa cũcũ. No, it is too much. It is too much. Utapofika Maralani, nisalimie Dr. Maina, mwezi Disemba nataraji, niombe livu nifike niwaone. Easter holiday ndio hii. Safari yetu lewanyika, tulipofika Maralani, tulifurahi kuwapata rafiki wema na wenye nia njema. Wako pale 06 Lounge Ruai, Rafiki yoyoyo, kwaheri wene ufike salama. Safari yako Brenda Samburu, kuona ndugu jamaa na rafiki yako. Twende Samburu hii Easter. Samwa Johi. Utapofika Maralani, nisalimie Dr. Maina, mwezi Disemba nataraji, niombe livu nifike niwaone. Kamaua Karogo. Safari yetu lewanyika, Marafiki wema. tulipofika Maralani, tulifurahi kuwapata rafiki wema na wenye nia njema. Mabeste wa Gogoyo. Marafiki wenye nia njema. Kama nani? Kama we ni rafiki mwema, beba mkono juu, inua mkono, inua mkono, inua mkono. Kama we ni rafiki mwema, beba mkono juu, rafiki mwema wa Gogoyo. Madam J. Kwanza asante Dr. Maina, tena asante ndugu Omolo. Lewanyika twatoa shukurani kwenu, kutuonyesha imani na mapenzi. Itakuwa furaha kuonana tena, hata kama kwa mwaka mara moja. Asante sana Bi Josephina, wenyeji wote Maralani. Ilikuwa ni mwanzo wala sio mwisho, kwaherini mbaki salama. Itakuwa furaha kuonana tena, hata kama kwa mwaka mara moja. Kwanza asante Dr. Maina, tena asante ndugu Omolo. Lewanyika twatoa shukurani kwenu, kutuonyesha imani na mapenzi. Itakuwa furaha kuonana tena, hata kama kwa mwaka mara moja. Edwa Medhine, rafiki mwema.
Happy birthday Mwaniki Mwareri, rafiki mwema. Ilikuwa ni mwanzo wala sio mwisho. Kwaheri ni mbali salama. Itakuwa furaha kuonana tena, hata kama kwa mwaka mara moja. Mama, woi. Modo ne athia aruga dona dakinye. Woi. Timekeeper wito Maina Urban Planner ajira karibisha Mwaniki Mwareri to the 4th floor. Happy birthday Mwaniki Mwareri. Bado uko kwa bank. Yes. Wa Mario wa famu ya rafiki mwema. Salimia Frida wa titles sana. Rugoro rafiki mwema Eida Kamuno. Mheshimiwa Irene Washuka, mama yao rafiki mwema kutoka Laikipia County. Peter Kiongo rafiki mwema kutoka Likana. Victor Wahome rafiki mwema kutoka Kirenyaga. Wakilija Gawaje hia rafiki mwema kutoka Royal Media. Wanyuri Wanyuri dohigorera muthe barororo inagira ma dictator atumia aria kari muno. Dictator Wanyuri tuonaneire nawe ri mundu hando kamo kawaii ukiendia chipsi na bajia gioka kore okinjira na matene wanyera. Dictator Wanyuri nenio aikia njago kiuraga. Dictator Wanyuri eretire aria mere wenenge oranjikirie njatha kenda cio tuko. Dictator Wanyuri watuire othaka waku cirahonyariraga arume. Dictator Wanyuri watuire othaka waku cirahonyariraga arume. Gĩkũyũ kiuma wĩra-inĩ Wanyuri na tũkĩendana. Kĩnjĩra ngendie indo ciakwa cia nyũmba tũikaranie, na ngũnengere mbeca ciothe atĩa korwo nĩ ngwendete. Dictator Wanyuri nĩniĩ waikia njago kiuraga. Dictator Wanyuri eretire ũrĩa mere wenenge ũranjikirie njatha kenda cia ũtukũ. Dictator Wanyuri watuire othaka waku cirahonyariraga arume. Dictator Wanyuri watuire othaka waku cirahonyariraga arume. Mundu muthaka muno Wanyuri uyu atonyariraga na uthaka wake goko ngurubu-ini. Na rĩu Wanjĩra nĩateire wa ciana nĩ aroka, na Wanjĩrĩte nĩ akuire karĩ ningĩ arariũkire. Ũcio nĩwe wa mbere mũkui kũigua nĩ mũriũku. Dictator Wanyuri nĩniĩ waikia njago kiuraga. Dictator Wanyuri eretire ũrĩa mere wenenge ũranjikirie njatha kenda cia ũtukũ. Dictator Wanyuri watuire othaka waku cirahonyariraga arume. Dictator Wanyuri watuire othaka waku cirahonyariraga arume. Kwao nĩ Kĩanyaga na niĩ ndinagweta mũndũ rĩtwa, niĩ ndauga nĩ wa Kĩanyaga. Ndirĩ mũndũ ndagweta rĩtwa tiga kuga nĩ wa Kĩanyaga. Kĩona ũrĩa mbura ĩthandanire tere harĩ andu, na maruru mĩnangwa nĩguo na macithandanire. Kore ndandware mũrimũ mũru ũrĩa wa mĩnĩngite. Dictator Wanyuri nĩniĩ waikia njago kiuraga. Dictator Wanyuri eretire ũrĩa mere wenenge ũranjikirie njatha kenda cia ũtukũ. Dictator Wanyuri watuire othaka waku cirahonyariraga arume. Dictator Wanyuri watuire othaka waku cirahonyariraga arume.
maitũ atanakua nĩanjĩraga mũriũke ngwĩre nyũngũ ya mũingĩ nĩ erirwo nĩagaga mũteng'ũri nĩ kũrĩa kũrĩa na kũrĩithia gĩkũyũ nĩoigire ndigitĩta wa nyuri nĩ niĩ waikia njago kiuraga ndigitĩta wa nyuri rĩrĩ ti rĩo rĩa mbere we nĩngĩ ũranjikirie njatha kenda cia ũtukũ ndigitĩta wa nyuri watuire ũthaka waku cira onyarira gĩarũme ndigitĩta wa nyuri watuire ũthaka waku cira onyarira gĩarũme Mundu wetagwo Francis akuria Canada. Francis akiwa Canada kwao ni Kianyaga. Ajira geithania Kianyaga muno. Ati mabeste wanasema nini? Kamuno Jerry Wakenuthia mutongoria kuma Kiambu County gaitheka. Imagine yogeikio njatha kenda cio tuko na nĩ kũraura. Oyo ti dictator biũ na hĩndĩ ĩyo ũkumĩte bypass mũcemanio wa Aigithia na chama ni uma kama uaka ng'ethe ucoke ũgĩkinya ũguo thakenda cio tuko dictator ĩgagũikia nji. Ay gogoyo kwagĩra gũgweterera nginya rĩ mwendwa wakwa na cukuru nĩ warekirie harĩ mama ũgĩthiĩ kothi ngwetereire ũkĩrĩkia na rĩu ũrĩ wĩra nĩkĩ wetereire arĩ sweetie arĩ mũthoni arĩ sweetie arĩ mũthoni kabisa no tũraitĩka njeterera nĩkinyaga nĩngwetereirio kũigana nĩnogete njĩra ũrĩa wothe ũrenda njikare njũĩ arĩ switi kĩndũ wakwa arĩ sweetie arĩ mũthoni arĩ sweetie arĩ mũthoni nyĩmbo citũ kiumia tugaga nĩkĩ na kĩ no kũmenya ũrĩa tugaga kiumia nĩkĩ na kĩ iremithia nĩ ciakĩweta kĩnjĩra mũgithi-inĩ ũĩ ndũrĩ njĩra igĩrĩ ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ na rũciũ nĩ rũciũ na gũtirĩ mũthenya kĩaga ta ũngĩ arĩ sweetie arĩ mũthoni arĩ sweetie arĩ mũthoni. Thengio nĩ ndona nĩ mũĩ kiumia nĩ kanitha na ngogoyo atikoragwo ũndũ ũngĩ ũragwo nĩ timu igĩrĩ yarĩ kwenda kũmenya niĩ ndĩ timu-inĩ ĩrĩkũ biringi yau amenye kũrĩa ngũingĩria ikae kũingĩria ngũruti mũitũ arĩ sweetie arĩ mũthoni arĩ sweetie arĩ mũthoni. Kombe wega kaigana nĩ
kabisa. kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Thutha wa ndagĩka 15 Jeff Munga wa Waithĩra nĩ agũtũrehera mohoro maya. Atongoria no marathiĩ na mbere na gũcakaya mũmbunge wa Olkalau Njũgũna wa Kĩaraho ũrĩa ũhurũkire ũmũthĩ rũcinĩ. Rigathĩ wa Gachagua kuga President William Ruto nĩwe ũtũmĩte rĩtwa rĩa bũrũri ũyũ rĩthũke maitho-inĩ ma mabũrũri marĩa mangĩ. Na mũndũrũme ũmwe gũkua thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ njũkĩ mwena wa Gatũndũ kaunti ya Kiambu. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Guoyo nĩ tate. Iroro koina gũthererũke mũndũ ũrĩ na ndutu ekũinĩra ihugono rĩna mũke kũmbanĩrio nake. Iroro koina gũthererũke mũndũ ũrĩ na ndutu ekũinĩra ihugono rĩna mũke kũmbanĩrio nake. Iroro koina gũthererũke mũndũ ũrĩ na ndutu ekũinĩra ihugono rĩna mũke kũmbanĩrio nake. Atea Kaguka yori nĩ waigua matini ena Ibasha. Rĩpota rũrũ nĩ rwa Makinya Wainia ndinawe nĩwe itanĩra arũme matienda mwatũ kĩbege. Rĩpota rũrũ nĩ rwa Makinya Wainia ndinawe nĩwe itanĩra arũme matienda mwatũ kĩbege. Rĩpota rũrũ nĩ rwa Makinya Wainia ndinawe nĩwe itanĩra arũme matienda mwatũ kĩbege. Ate Wainia kĩ? Korerwa Wainia kĩ? Gĩtwa twakoina ĩwe mwarĩ ũyũ menya gũteikinya kanya kĩnyua igakĩine nyiki ta mũrogi. Twakoina ĩwe mwarĩ ũyũ menya gũteikinya kanya kĩnyua igakĩine nyiki ta mũrogi. Gĩtwa twakoina mwarĩ ũyũ menya gũteikinya kanya kĩnyua igakĩine nyiki ta mũrogi. Ndotiga koinia dina. Ndokaetanĩre. Gĩtwa twakoina mwanake ũyũ ũtige koina mandagũthaitha mũndũ nĩombagĩrwo mũkana maitho. Twakoina mwanake ũyũ ũtige koina mandagũthaitha mũndũ nĩombagĩrwo mũkana maitho. Gĩtwa twakoina mwanake ũyũ ũtige koina mandagũthaitha mũndũ nĩombagĩrwo mũkana maitho. Mocu ĩte wa mũgunyi mũthuri wake ate mũndũ nĩakwĩtanĩra eka atĩa. Hĩndĩ ĩrakwarĩrio kangirĩra karĩ wohandaga itimũgo kwanja na tũtirĩ arikana tũtioaine. Ĩrakwarĩrio kangirĩra karĩ wohandaga itimũgo kwanja na tũtirĩ arikana tũtioaine. Hĩndĩ ĩrakwarĩrio kangirĩra karĩ wohandaga itimũgo kwanja na tũtirĩ
gũtirĩ arikana tũtioyaine. Nderetwo na gĩrima watũri nĩkĩo kũigua ngĩganwo gũikia mĩgwĩ na biaka-inĩ ndirĩ ndaga mũthithũ. Nderetwo na gĩrima watũri nĩkĩo kũigua ngĩganwo gũikia mĩgwĩ na biaka-inĩ ndirĩ ndaga mũthithũ. Nderetwo na gĩrima watũri nĩkĩo kũigua ngĩganwo gũikia mĩgwĩ na biaka-inĩ ndirĩ ndaga mũthithũ. Shake that thing. Niĩ ndathugumire Nairobi arĩa othe magĩtwarwo nĩ kĩguũ na mĩtoka yothe gĩkĩrwo ceni. Niĩ ndathugumire Nairobi arĩa othe magĩtwarwo nĩ kĩguũ na mĩtoka yothe gĩkĩrwo ceni. Niĩ ndathugumire Nairobi arĩa othe magĩtwarwo nĩ kĩguũ na mĩtoka yothe gĩkĩrwo ceni. Show the world what your mama gave you. Shini apio. Iguruga gimokaugwa ni uguthi ndaruga nyamokaugwa ni ukurara kai nyame twikite muringiti. Guruga gimokaigwa ni uguthi ndaruga nyamokaigwa ni ukurara kai nyame twikite muringiti. Iguruga gimokaigwa ni uguthi ndaruga nyamokaigwa ni ukurara kai nyame twikite muringiti. Ati arume mathuire ki imuka wa mwathi aingaga rige na kuguru etereire kigumo kio kia inge na konji. Muka wa mwathi aingaga rige na kuguru etereire kigumo kio kia inge na konji. Muka wa mwathi aingaga rige na kuguru etereire kigumo kio kia inge na konji. Arume matienda mwato kibege. Urando meire mukaguo niki okiana ndure thire bitu nawe kabongia ndumeire kigiaku. Urando meire mukaguo niki okiana ndure thire bitu nawe kabongia ndumeire kigiaku. Urando meire mukaguo niki okiana ndure thire bitu nawe kabongia ndumeire kigiaku. Oyo ne washira wa Karangatha. Urahara Jubilee. Kayero iro mono. Rwimbo rwega muno rutagwo mwari uyu. Nyandaro hando yaruma. Asante sana. Ni wega ni kugeithania Nyandarua mundu kuona wakiri Kenya juithe uria mugeithia muno. Ni wakuma Nyandarua yo. Ena washira wa Karangatha uimete onake. Na kuringana na uria ndirona ndumiriri nyingi muno cia kuga rucokerwo ni undu wa public demand. Record. Yeah. Ate niki eko uyu. Ndo tiga gocinia. Mwari uyu. Iroro toko inago therero ke mondore na ndutwe kuinira yugo nore na muke kumbanirio nake. Iroro toko inago therero ke mondore na ndutwe kuinira yugo nore na muke kumbanirio nake. Iroro toko inago therero ke mondore na ndutwe kuinira yugo nore na muke kumbanirio nake. Kaguka mundu ena mukane ajia kuinuka. Ribota roro ni rwa makinya wainiandi nawe niwe itanira arume matienda mwatu kibege. Ribota roro ni rwa makinya wainiandi nawe niwe itanira arume matienda mwatu kibege. Ribota roro ni rwa makinya wainiandi nawe niwe itanira arume matienda mwatu kibege. Ati arume mathuire ki itwa twakoina iwe mwari uyu menya gutaikinya tanya kinywa tiga kine nyiki ta murogi. Twakoina iwe mwari uyu menya gutaikinya
etwatua koina emwari uyu imenya gutaikinya anya kinywa ikinya kine nyikita murori etwatua koina mwana kioyo otige koina madago zaida mundu ni obagirwo mukana maitho etwatua koina otige koina mundu ni obagirwo mukana maitho Moshu geithie wa mugunyi muthuri wa kiama na kegoci indira kwarerio kangirira kare wohandaga itimo gokwanja na tutire arika na tutioaine indira kwarerio kare wohandaga itimo gokwanja na tutire arika na tutioaine Indere tuonagirima waturi nikyo kuigua ngigano muikia migwe na thiaka-inĩ ngiendaga shesheni natarambara twanarũa ũkanjĩta cenji mbere ya thuri nĩ ũkwenda ngũhambũre ngwambũre ta igoko ĩndũrwo kĩnyonga ene tucemanie kĩanda cionane ũkũnjĩta rĩtwa ngũikia ngurunga wĩranĩre mĩatũ songa no tũraitĩka nengegũcionana nĩguo mĩmenyaga mũndũ toĩbunda mĩthatha yaga na ikere cia thutha kabisa mũndũ toĩbunda mĩthatha yaga ikere cia na thutha nduĩrwo kĩnyonga nĩ tũcemanie kĩanda cionane ũkũnjĩta rĩtwa ngũgũikia ngurunga wĩranĩre mĩatũ cionane hatirĩ ũndũ ũngĩ reka cionane nganja ithire Aleki wa keyboard kwerwo atĩ ici nĩ nyono ianatia cia mũndũ wanja kũrumana mbere ya arũme nyitĩte yĩndĩ nĩ ũkwenda ngũhambũre ngwambũre ta igoko nduĩrwo kĩnyonga nĩ tũcemanie kĩanda cionane nĩ cionane ũkũnjĩta rĩtwa ngũgũikia ngurunga wĩranĩre mĩatũ songa cikwananĩra kĩanda kĩa ndũma kana kĩanda marigũ-inĩ ũkũheta nguo kaiga mbuno kora nyondo zabota mbere ya arũme ũrenda tuona kĩ na tũtikĩongaga na tũtikĩongaga ngwambũre ta igoko nduĩrwo kĩnyonga nĩ tũcemanie kĩanda cionane ona niĩ nguga cionane ũkũnjĩta rĩtwa ngũgũikia ngurunga wĩranĩre mĩatũ ũka nĩ ũrĩ wona Wachira wa Karangatha akĩina ũtukũ ũkamũkora handũ ũguo live akĩina ũtukũ
kaĩ ngĩgĩkũrĩa. Urete anake muiretu na nyondo no igiri tari angi Jeromi no imwe nduludu ana nyokwenda ngwambure Jeromi no imwe maguru meri nyokwenda ngwambure ate na igiri tari angi ngwambure ta igoko necionane kinyonga nitocemanie kianda cionane yani ukujitari twangi gwikia ngurunga wiranire miatu kamka ate na igiri na itihana-ine tinie ndoiga nĩcikoroka kĩanda macani-inĩ. Kabisa. Ukuweta nguo kwa igambu nokora nyondo za bota mbere arume urenda tuone kina tutikiongaga nokwenda ngwambule ta igoko nitocemanie kianda cionane songa ukujitari twangu gwikia ngurunga wiranire miatu nokuga tutiongaga muci uyu no uri umwe wa tugina otana Inoro FM mwico cuma nyimbo igiri back to back cia Wachira wa Karangatha agitukinyiria wega thaa 10 cia hwaini. Maina Band Planner niwe timekeeper witu muthenya wa umuthi hena mathaa mangi meri ma gutatia gogo yo twambe tuigue mohoro ma thaa 10 nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe no turaiteka mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Atongoria no mathiĩte na mbere na gucakaya mũmbunge wa Olkalau Njuguna Kĩaraho ũrĩa ũhurũkire ũmũthĩ. Gachagua kuga President Ruto no ũtũmĩte rĩtwa rĩa bũrũri rĩthũke maitho-inĩ ma mabũrũri marĩa mangĩ na mũndũrũme ũmwe gũkua thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ njũkĩ mwena wa Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Ati mabunge andu mathuritwo nĩ andu rĩu twarauga atĩ tũrĩ akabira makahũra rũhĩ na nĩ Agĩkũyũ akĩruma Agĩkũyũ nĩ rũhĩ maramũhũrĩra andu aitũ marabutwo mawĩra atĩ tondũ nĩ Agĩkũyũ makĩmũhũragĩra rũhĩ. The family of the late David Njuguna, may God give you strength at this very difficult, trying moment. My brother Honorable Kĩaraho rarĩ mũrata wakwa, mũndũ mũhoreri, mũndũ mwendia andũ, mũndũ tũrarĩ na inegene, mũndũ wendete maendeleo. Arĩa mathi kũmũhonokia anake itũra ciramba gũtigana no cio irarĩ igakũmbĩrĩra we nĩwona nginya nĩ ũkũra. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Atongoria a ikĩro itiganĩte no mathiĩte na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Olkalau David Njuguna Kĩaraho ũrĩa ũkuire ũmũthĩ agĩtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ. Na munini wa President Professor Kithure Kindiki augĩte gĩkuũ gĩa Kĩaraho nĩ igũtha inene kũrĩ bũrũri na kũrĩ bamĩrĩ yake, akiuga Kĩaraho ararĩ mũtongoria mũhoreri na ũratĩte andũ othe. Nake mũmbunge wa Thubukia Samuel Gachobe augĩte nĩ orĩtwo nĩ mũrata wa hakuhĩ, akiuga Kĩaraho ararĩ mũtongoria ũrendete mũingĩ wa gĩcigo gĩake na nĩ aratũgĩrĩtie ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩu kĩrĩa aratongoragia itĩna rĩa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio.
enda kuoya ihinda rĩrĩ ndume ndũmĩrĩri ya rambirambi kwĩ family ya my friend, my colleague, my brother Honorable Kiaraho, rarĩ mũrata wakwa, mũndũ mũhoreri, mũndũ mwendia andũ, mũndũ ũtararĩ na inegene, mũndũ wendete maendeleo, nĩ mũndũ ũrageretie gũkũria itũra rĩu rĩa Olkalau. Nĩtwacabire nake bunge wengi, rarĩ nake bunge ĩno, na nĩ mũthuri ũrerutagĩra mũno, no tondũ ihinda rĩa Ngai nĩ rĩrakinyire nyũmĩrĩrie family yake ndĩmĩre ĩtĩkĩre. Ngai nĩ amahe hinya, nĩ amahe wendi wa kũhota ku adjust na njĩre andũ a Olkalau nĩ tuorirwo nĩ mũtongoria ũrarĩ wa bata mũno meyũmĩrĩrie. Ona mũmbunge wa Iala David Ole Sankok nĩ acakaĩte Kiaraho ta mũtongoria ũrarĩ na wĩheani mũnene ũtungata-inĩ wa mũingĩ, akiuga Kenya na gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro nĩ ciũrĩtwo nĩ mũtongoria wa bata. I've received very devastating news of the passing on of the Honorable David Njuguna, the MP of Olkalau, and want to send my heartfelt condolences to their family, to the people of Olkalau and Nyandarua in general and the Kenya in general, on my own behalf, on behalf of my family, and on behalf of the 8 countries of the East African Community Economic Bloc, starting from Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, DRC, United Republic of Tanzania, Republic of South Sudan, and the Federal Republic of Somalia. We all feel the pain, and I want to tell the people of Olkalau that we are with you and the family of the late David Njuguna. May God give you strength at this very difficult, trying moment. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ okĩrĩire President William Ruto thutha wake kuga atongoria mũng'ethanĩro nĩo marathũkia rĩtwa rĩa bũrũri ũyũ maitho-inĩ ma mabũrũri marĩa mangĩ thĩinĩ wa thĩ. Akĩaria kanitha-inĩ wa ACK kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Gachagua augĩte Ruto nĩwe ũbatiĩ gũkuithio mũtharaba wa bũrũri kwaga bũrũri wa Kenya gũkorwo nyararĩkĩte mabũrũri-inĩ mangĩ nĩ ũndũ wa ũtongoria wake mũũru na ciĩko cia wagarari wa ihoto cia mũingĩ. Tonyitani mĩgwate njũragano iria ikoretwo igĩtũngio mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z, ungumania, president gwĩkuruhania na thogora ya thahabu na atongoria mbũtũ ndegani bũrũri-inĩ wa Sudan, hamwe na irumi iria ikoretwo agĩtũngia atongoria a mũng'ethanĩro kĩng'ang'a-inĩ. Hamwe na ũguo augĩte rũhonge rwa SHA rũrĩa Ruto akoretwo akĩhũrĩra ndebe gũkũ bũrũri-inĩ rũrĩ kĩgera-inĩ gĩa gũkobobana ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 yũkĩte kuona rũrĩ na thirĩ wa ciringi bilioni 90 iria rũrarandũrwo nĩ mathibitarĩ. Heard the president say that we in the opposition are spoiling the name of the country. I want to tell him, no, it is not us. It is him. It is not us who told him to abduct children and kill them. That's how we got a bad name internationally. It is not we who told him to issue passports to criminals in Sudan. That is why our reputation as a country is bad. It is not us who told him to interfere with the internal affairs of Sudan and deal with the criminal groups. He is the one who is doing it. It is not us who have told him to abandon his duties as president and to engage in rumors and gossip on top of the car every day. It is him. Gachagua ningĩ nĩ orĩtie kanitha ũthiĩ na mbere na kũmũhoera nĩguo ahote gũthiĩ na mbere na wĩra wake wa kũruta thirikari mahĩtia na kũmĩthonjera kũrĩa ĩrahinyĩrĩria mũingĩ, akiuga atongoria arĩa mathurirwo gũtetera mũingĩ makoretwo makĩina rwĩmbo rwa thirikari. Kwĩ mũthenya abangĩte kũbuta ma PS akĩrĩma 13 ngĩmũkania agĩtiga. Niĩ mũnyitĩrĩre na mahoya na niĩ ndigwĩtigĩra tondũ ndetigĩra nyũmba ĩno itũ nĩ yathira. Niĩ nĩ ndĩhothete o ũrĩa ngona o ũrĩa ngekwo hũragwo nginya makanitha-inĩ ngahũrwo na mĩkora ngahũrwo na bunduki na ndiĩtigagĩra tondũ ndingĩtigĩra nyũmba ĩno nĩ yathira na ndingĩtĩkĩra nyũmba ĩno itũ ndĩkũrĩnwo Rigathĩ wa Gachagua arĩ muoyo. Ngwĩka harĩa Ngai akũhotithia na inyuĩ mũtũnyitĩrĩre na mahoya, mwatũhe mahoya macio nĩ magũtũteithia tondũ hũrĩtwo maita 24 na ndirĩ ndatihio handũ, no ngari ciakwa mahũraga na rithathi, no Ngai akamenyerera nĩ mahoya maya tondũ thĩna ũrĩa tuonete ma nĩ gũthura tũgege andũ a yesa ati mabunge andũ mathuritwo nĩ andũ rĩu twarauga atĩ tũrĩ akabira makahũra rũhĩ na nĩ agĩkũyũ akĩruma agĩkũyũ nĩ rũhĩ maramũhũrĩra andũ aitũ marabutwo mawĩra atĩ tondũ nĩ agĩkũyũ makĩmũhũragĩra rũhĩ. Atongoria kĩama-inĩ kĩa UDA no mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua kũrũmĩrĩra ngucanio gai wa ũtonga wa mũrũ wa nyina mũtigairĩ Nderitu wa Gachagua. Magavana Susan Kĩhĩka wa Naikuru na Murune wa Embu Cecily Mbarire maugĩte Gachagua ndabatiĩ kwĩhokerwo ũtongoria kuona nĩ aremetwo nĩ gũtongoria nyũmba yao. Marĩtie thikũ nini tu thutha wa bamĩrĩ ya Nderitu Gachagua kwandĩkĩra President William Ruto makĩenda amateithie gũkinyĩra kĩhoto kĩao
murugamo uria wagithitio kiene ni Rigathi wa Gachagua. Mwandĩki Robert Wamaina arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thutha wa ithurano cia kiama kia UDA matũra-inĩ ma Naikuru nĩkuo magavana Susan Kihika na mũrunawe Cecily Mbarire gavana wa kaunti ya Embu marambĩkĩire mbara ya mĩario igũrũ rĩa mũtongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua igũrũ rĩgiĩ ũgai na ũtonga wa ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Nyeri Nderitu Gachagua na ũrĩa oho arĩ mũrũ wa nyina na Gachagua. Kuna mtu brother yake alikuwa na kansa na alikuwa huko wilaya huko England akienda siku zake za mwisho karibu tu akufe kabisa. Huyu mjamaa akatembea mpaka hiyo hospitali huko London, akaenda kuforge will ya brother yake, akakuja akadisinherit bibi ya brother yake na watoto. Kũringana na gavana Cecily Mbarire augĩte nĩ kĩhoto gĩa family ya Nderitu Gachagua kwamũkĩra igai rĩao. Mĩario yao ĩgĩũka o rĩrĩ nake Rigathi wa Gachagua okĩrĩire atongoria ya kiuga nĩ maremetwo gũtwarithia na mbere wĩra ũrĩa mehokeirwo nĩ mũingĩ na kwambĩka mbara cia mĩciĩ ĩrĩa ĩtakoniĩ mũingĩ. Rigathi Gachagua, kama wewe unapenda wamama Kenya na kama unataka kusimama kama kiongozi wa Kenya, you must show that you respect the laws of Kenya and you respect women and you will protect especially wajane na watoto mayatima. Otherwise, Rigathi Gachagua, you will be cast by God and you will never go anywhere in your political effort. Let the people, the family of your brother get their fair share. Gavana Kihika no ũrĩa wĩrĩgĩte kugĩrĩrio nĩ Rigathi wa Gachagua hĩndĩ ya icera gũkũ Naikuru akiona mweke wa kũhũndũra nĩnĩmbĩ cia mĩario iria Gachagua atigire amwerekera nacio. Kihika akiuga he bata thirikari na rũhonge rwa igoti gũtigĩrĩra family ya Nderitu Gachagua nĩ yaheo kĩhoto na igai rĩrĩa rĩa mabatie. Sasa watoto wanalia, bibi analia, na sisi tunasema hauwezi tuambia wewe ni Mkristian na wewe unanyanyasa bibi ya brother yako na watoto wa brother yako, kwa wili ukajiongeza na bibi yako na watoto wako. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Gũkirĩte kĩeha na ihoru itũra-inĩ rĩa Kairi-inĩ kĩa Mworia mwena wa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mũndũrũme ũmwe ũkũrũ wa mĩaka 79 kũrathwo nĩ njũkĩ nginyagia arakua. Arĩa marayoneire gĩcanjama kĩu maugĩte mũndũrũme ũcio arathiaga njĩra ya mũtharaba hĩndĩ ĩrĩa arahobanĩirio nĩ kĩheri kĩa njũkĩ kũrĩa igeria rĩa aikari rĩa kũmũhonokia rĩrahotomirio nĩ ũrũrũ wa njũkĩ icio. Mwandĩki Werũ wa Mwangi nĩ akinyĩtie itũra-inĩ rĩu na gũtũharĩria riboti ĩno ya kĩeha. Kĩeha nĩ kĩgũmĩire itũra rĩa Kairi-inĩ kĩa Mworia Gatũndũ ya mũhuro thutha wa mũthuri ũmwe gũtharĩkĩrwo nĩ njũkĩ nginyagia arakua. Aikari a itũra rĩrĩ maugĩte atĩ mũthuri ũyũ atharĩkĩirwo nĩ kĩhũba kĩa njũkĩ mũthĩ wa Juma agĩthiĩ njĩra ya mũtharaba na gũcoka kũhurũka akĩamũkĩra ũrigitani. Ahũrirwo akĩgũa akĩaga mũteithũri ta ũguo ndakwĩra irombĩrĩra cihana ta gĩtu kĩa njũkĩ. Gũkĩaga mũndũ ũngĩmũhonokia tondũ arĩa mathi kũmũhonokia anake a itũra ciramba gũtigana no cio irarĩ igakũmbĩrĩra we. Nĩwona nginya nĩ ũkũra tondũ tũtirĩ na safety measures cia gwĩgitĩra. Andũ a nyũmba ya Kariuki maugĩte atĩ igeria rĩa andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria nĩ rĩagũmĩirwo nĩ mĩhĩnga nĩ ũndũ wa ũrũrũ wa njũkĩ icio. No mwana mami witũ rĩu koguo nĩ ngaigua ndĩna kĩeha tondũ ona tata Pio nake e thibitarĩ na ekũrĩa Gatũndũ nĩ haũrĩtwo nĩ njũkĩ ici cimũbaniĩire akageria kuokwo nĩ andũ makahũrwo nĩcio makora magacoka. No Ngai nĩ mwega tondũ andũ no maumanĩrĩirie na makĩhota kũmũguoya na makĩmũtwara thibitarĩ. No mama we ona atwarwo thibitarĩ ndanahota gũsurvive. Nĩ gĩko gĩtũngĩtie aikari guoya mũnene makiuga njũkĩ ici cirĩ ikundi ithatũ na cikoretwo ciũmbĩte mĩtĩ-inĩ ĩrĩa ĩrĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara itũra-inĩ rĩu na kũrĩa cikoretwo cikĩmahahithia amwe ti mũndũ wa mbere gũtharĩkĩrwo. Ndagia haha nja gĩbanda haha ũrona njũkĩ ici ci haha ũguo. Wa mbere waiga kĩndũ kĩna cukari ta maembe nĩmo mekwo season ũkona ndũrahota nginya kwendia kana customers tingĩhota kũka nĩ ũndũ wa njũkĩ ta icio na ciana cigĩthiĩ thukuru nĩ mũtino mũnene mũno. Hakwa niĩ personally ngoretwo na challenge gũtwara ciana cukuru ũkamba gũtiga ũrĩa ũreka ũcigĩre ningĩ ikĩinũka nĩgetha mũtũhĩre na gũkũ mĩgũnda-inĩ mũtikahĩtũke ga section karĩa kena njũkĩ nĩ ũndũ wa kwĩtigĩra matigatharĩkĩrwo. Icibũ wa Kĩamworia Veronica Wangui akĩũria mũingĩ ũrĩa ũrenda kũrĩithia njũkĩ itũra-inĩ rĩu ũrĩithie na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ rĩrĩ kũgĩte na ndũgamo gatagatĩ ka aikari na ene mĩtĩ ĩrĩa njũkĩ icio ciũmbĩte. Tũrĩikaria gũkũ gwitũ nĩ mũndũ wothe ũtarathiĩ wega. Rĩngĩ niĩ ndĩci ũndũ wa kũndũ kũrĩ ũndũ wa kũndũ gwĩtagwo gacika rĩngĩ no tũremwo nĩ kũmenya gathĩna karagĩa na mbere. Rekei tũtuĩke a kũheana riboti ciothe kũribota kũrĩa
kwagĩrĩire nĩ ũndũ wa kũgitĩra matũũra maitũ. Aikari makĩgeria gũcicina na gũcihũra ndawa mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩguo kũrigĩrĩria hathara makĩria. Njũkĩ cia gũtũmwo kana iria ciũkaga kũmba o kawaida, no niĩ ndutaga ciothe, no he njũkĩ ya irima na he njũkĩ ya mwatũ. Ya irima nĩ bunjo mũno, ĩngĩrutwo nĩ maĩ irima-inĩ taguo kũraira yũka yũmbe haku ĩkorwo ĩ njũru mũno. Mwĩrĩ wa mũtigairĩ rĩu ũrĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩgumo gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gĩthũngũri. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Kĩamũria Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thirikari nĩ yambĩkĩte kampeni ya gũthomithia mbeũ njĩthĩ bata wa gũthoma kothi cia moko gũkũ bũrũri-inĩ. Na makĩaria mwena wa Mombasa thutha wa mũcemanio wa kũrugũria kampeni ĩyo, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mathomo ma kothi cia moko maugĩte mbeũ njĩthĩ aingĩ matikoretwo makĩyandĩkithia gũthomera kothi icio, ũndũ ũrĩa maugĩte ũcũngĩrĩire namba nini ya arutwo mathukuru-inĩ ma kothi cia moko gũkũ bũrũri-inĩ. Francis Madi nĩ aratarĩria. Akiaria thutha wa mũcemanio na maabitha kuma thirikari-inĩ rũhonge rwa ngao, abitha wa gĩthomo mwena wa Gĩcũa-inĩ nĩwe Benson Mwakima oigĩte kambĩini ĩno ĩrongoirie arutwo arĩa mararĩkirie kĩrathi gĩa form 4, andũ arĩa maremereirwo nĩ kũrĩkia mathukuru na no mende gũthoma, oro hamwe na andũ agima arĩa mangĩenda gwĩka kothi cia moko. We are encouraging the youth to uptake the technical courses. This is because that by having these technical courses, our people will be empowered. The youth will be empowered. That means after accomplishing their studies, these are people who are employable. They can get outside the market and get employed, be it in the country or go outside the country in the Kazi Maju program that the government has been advocating. Kaida-inĩ kau no marutĩte rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ guothe bũrũri-inĩ kũhĩmbĩria kothi cia moko ĩta njĩra ĩmwe ya kũhũrana na wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. We're looking forward to having a population that is well skilled, and having well skilled, that means that we shall be having people who are getting employed, and some of the people also will be engaging in businesses, starting industries, starting businesses that can employ other people, as we know that maybe the government might not be able to employ everyone, but by having those skills among the people, that means we shall be having a situation whereby students finish college, they start businesses, and thereby employing some other people to get into the businesses, and thereby having a very sustainable ecosystem. Moigĩte mbeũ njĩthĩ ingĩ matikoretwo makĩyandĩkithia kothi-inĩ ici, ũndũ ũrĩa moigĩte ũcũngĩrĩirie namba nini ya arutwo mathukuru-inĩ ma kothi cia moko gũkũ bũrũri-inĩ. Oho mathiĩte na mbere na kuga mbeũ njĩthĩ mangĩthingata mathomo maya nĩmekũhota gũkinyanĩria ikĩro cia mathomo iria makoretwo makĩrirĩria. This is a new beginning. Hata kama hawakuweza kwenda katika university, this is a new beginning for another path, na kuna progression in this path. Wanaweza kuanza hata kama walipata alama za chini sana, na wakaanza na the artisan, wakaendelea level 4 na wakaenda level 5 na wakaenda level 6, waka progress hivyo na waende mpaka na university na washikane na wale wengine ambao walitoka na alama za juu. Andũ-inĩ a Inooro FM kuma gũkũ Gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Atumia a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kaunti-inĩ wa Uasin Gishu nĩ macakaĩte namba nene ya ciana ciao cia anake kũrika ũnyui-inĩ wa njohi kiundutho. Na arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ Salome Mũrugi maugĩte namba nene ya mbeũ njĩthĩ acio ona matirahikania, makiuga rĩu kũrĩ na ũgwati wa kwaga rũciaro rwa rũciũ. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa atumia a rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Jedida Wangari marauga atĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ matirahikania na angĩ ona matirahota kwĩrutĩra mawĩra thutha wa kwĩingĩrĩria harĩ ũnyui-inĩ wa njohi, ũndũ ũrĩa rĩu maroria athuri a rũrĩrĩ rũrũ kwĩyumĩria na kũgĩa na mĩario na anake aya nĩguo mahote kũgarũrũka. Atumia me thĩna-inĩ mũnene mũno handũ marũma. Tũramona makiuga atĩ athuri gũtitũraga, athuri nĩ mathire njohi-inĩ na magĩthirĩra kuo. Mathirĩra kuo rĩ, ciana citũ nacio rĩ no gũthira irathira tondũ itirona wa kũmarĩria. Mwana ataragwo nĩ nyina wa kairĩtu, nake wa kahĩĩ agatarwo nĩ ithe tondũ matioranagwo na matiaraihanagĩrĩria. Andũ arĩa akũrũ nĩ gũthira marathira. Ũhoro wa kwaria mũciĩ nĩ kũringire ona wathuri macoke na mũciĩ. Nĩ tondũ nĩ waigua mathiaga kũrĩa nyama. Ndĩmoragia atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mũthire kũrĩa nyama rĩ mwaririe atĩ ũhoro wa atumia nĩ mĩciĩ nĩ gũthira ĩrathira. Andũ nĩ kũra marora. Atumia aya marĩtie rũrĩrĩ nayo ndundu ya athuri a rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu maugĩte atĩ nĩ makwanjĩrĩria gũkorwo na cikaro na mbeũ njĩthĩ nĩguo mathiĩ na mbere kũmatara igũrũ wa maũndũ matiganĩte marĩa nĩ hamwe na ũndũire wao oro hamwe na thĩna ũrĩa umanaga na ũnyui wa njohi. Nĩ tũrĩaga mbũri cia thuri gũkũ Uasin Gishu na twanageria mũno mĩaka mĩingĩ anake macemanie
na riu toragia niri tondu nginya uhoro ucio wa kunywa njohi nitugerete muno kwaria kuria miaki-ini no gutire anake moka guthikiriria no riu twina kamweke kega muno athuri ngumuhoya haria hothe uri kuma Band Forest okai tucemane na imwana citu. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Inoro hwaine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nguyo nĩ tate. Gakane gaito tikaria kene twarumagerwa hae haya hae haya haya hae haya ende wa yunethi akanini kareta ya jina hae haya hae haya haya hae haya kabisa. Konkorara goko okanie motho andukano me hae haya hae haya haya hae haya ego kondio kaga ego tiara gotomete joke hae haya hae haya haya hae haya okuo Kongwerwa ni otuko angionaga ire maciakia mwangi hae haya hae haya haya hae haya wangari theka walerirwo na iria na nyama hae haya hae haya haya hae haya wewe na ithaa ria rumwe umite matire ngami ciao makerea nyama hae haya hae haya haya hae haya indi wa mugambo athiero eke uraga ngita hae haya hae haya haya hae haya eye okuo wewe gakane gaito tikaria kene twarumagerwa hae haya hae haya haya hae haya ende wa yunethi akanini kareta ya nyina hae haya hae haya haya hae haya one ogua wayune ngorara goko akanie motho andukano me hae haya hae haya haya hae haya ngwerwa ni otuko angionaga ire maciakia mwangi hae haya hae haya haya hae haya ogua Wamboi wathu Gogoyo Diva gakane gaito wangari theka walerirwo na iria na nyama hae haya hae haya haya hae haya matire ngami ciao no makerea nyama hae haya hae haya haya hae haya wangari ndutheke na warerirwo na iria na nyama njamba wa makutano rauga ni amuoya indi wa mugambo athiero eke uraga ngita hae haya hae haya haya hae haya indi wa mugambo athiero eke uraga ngita hae haya hae haya haya hae haya twende
manuthuka maritha enenie waunithiangu wanyanjithia mitaro na mukagua kirimaga manuthuka maritha enenie waunithiangu wanyanjithia mitaro na mukagua kirimaga manuthuka maritha wanyingata iganjo wanjikia ngambaini ati tondu baba ndariho manuthuka maritha wanyingata iganjo wajikia ngambaini ati tondu baba ndariho manuthuka maritha wambutithia wira na tikoia njiite iciana ithomithio nu manuthuka maritha wambutithia wira na tikoia njiite iciana ithomithio nu we manuthu na maritha wambutithia wira na tikoia njiite iciana ithomithio nu manuthuka maritha ate kavete mwatuheire ki nitukwirwo kiria twaheirwo kavete nyakenywa maroigire manuthuka maritha maritha narua tuthie ni uguthie weru rimbogo nyakenywa maroigire manuthuka maritha maritha narua tuthie ni uguthie weru rimbogo werira guciara kana werira kuria manuthuka maritha na kuria ni kuoria nda werira guciara kana werira kuria manuthuka maritha na kuria ni kuoria nda na werira guciara kana werira kuria we manuthuka maritha na kuria ni kuoria nda kabisa. Gogoyo legend. Gogounire mogumo nawe oringe mukuyu manuthuka maritha kori na munya koriku gogounire mogumo nawe oringe mukuyu manuthuka maritha kori na munya koriku gogounire mogumo nawe oringe mukuyu manuthuka maritha kori na munya koriku gogounire mogumo nawe oringe mukuyu manuthuka maritha kori na munya koriku ndurume orareaga manuthuka maritha atweri mirio maroiga karothwa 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 manuthuka maritha twakuheire njiriku ukirega kuonjorithia mwaka uyu ni ukunyua manuthuka maritha twakuheire njiriku ukirega kuonjorithia mwaka uyu ni ukunyua manuthuka maritha twakuheire njiriku ukirega kuonjorithia mwaka uyu ni ukunyua manuthuka maritha twakuheire njiriku ukirega kuonjorithia mwaka uyu ni ukunyua we manuthu na maritha na twakuheire njiriku no kirega kuonjorithia mwaka uyu ni ukunyua kabisa. kuma kirima kia Menengai o nginyagia mutamburuko wa irima cia Nyandarua ceceni hakuhi nawe Gogoyo back to back. Kabisa. Tetea kera Kenya ne
ndaciarirwo ngũigua wega gĩkenera bũrũri wakwa ndĩtĩa ngera Kenya nĩkuo ndaciarirwo ngũigua wega gĩkenera bũrũri wakwa Kenya kwa ngere gũthũke gũkũ nĩ gwitũ ngũigua wega kabisa Kenya kwa ngere gũthũke gũkũ nĩ gwitũ ngũigua wega gĩkenera bũrũri wakwa nĩ ngũkũ yakĩũria ndakũria ũnjokerie ngũigua wega gĩkenera bũrũri wakwa egwĩcunia kwa mũirĩtu mũnjĩre gwathire kũ ngũigua wega gĩkenera bũrũri wakwa ĩna mwari wone ngũka gũkumbũrĩrwo menye ngũigua wega gĩkenera bũrũri wakwa egwĩcunia gwakire kũninwo nĩ cimairũ ngũigua wega gĩkenera bũrũri wakwa ĩwaringa cimairũ mũndũ na niĩ ninge yakwa ngũigua wega gĩkenera bũrũri wakwa egotirĩ kĩria rĩongĩ na kũrĩa kumĩte ngũigua wega gĩkenera bũrũri wakwa ĩkorwo no mwendetwo acokanĩrĩra ithuothe ngũigua wega gĩkenera bũrũri wakwa ĩtorore kũrĩa mũingĩ wa Kenya ũrĩire ngũigua wega gĩkenera bũrũri wakwa ũngĩciarwo nĩ thoguo na ndarĩ na magũrũ ngũigua wega gĩkenera bũrũri wakwa ĩmarwo kĩ aro ndũngĩthiĩ kuoya mũndũ ũngĩ ngũigua wega gĩkenera bũrũri wakwa atongo dia Kenya nĩ inyuĩ tũcũthĩrĩirie ngũigua wega hau nĩ biũ gatonga wa Disneyland geithĩka mũno nĩ wageithio nĩ Kenya Mbi ngĩwĩroreire ngũigua wega gĩkenera bũrũri wakwa ĩnĩ mandĩ komarĩ kũmũrenda tũkomie ngũigua wega gĩkenera bũrũri wakwa atongo ya Kenya tũrenda mwake thingira ngũigua wega gĩkenera bũrũri wakwa wakũru kĩra ndeto mũkaihũra irĩ ngũigua wega gĩkenera bũrũri wakwa mũirĩtu we nĩ omenye ndarĩ athira igana ngũigua wega gĩkenera bũrũri wakwa moko-ina nya Kenya mũkwenda tũrore kũ ngũigua wega gĩkenera bũrũri wakwa tũtingĩona ndege cia kũmbũka tume Kenya ngũigua wega gĩkenera bũrũri wakwa Macharia wa Power Kiambu cia kũmbũka tume Kenya ngũigua nĩ ũraigua wega gĩkenera bũrũri wakwa kwoguo mũreke tũthondeke Kenya itũ ngũigua wega kabisa gĩkenera bũrũri wakwa atongo ya Kenya mũhe mũingĩ gĩtĩo ngũigua wega gĩkenera hau nĩ kabisa ngũigua wega mũingĩ ũheo gĩtĩo ngĩkenera bũrũri wakwa gĩkenera bũrũri wakwa ngũigua wega Mwatha Bob wa Makomboki nĩ ũraigua wega ũgĩkenera bũrũri waku mũcai wa Kĩmani ũthire nako ngũigua wega Kimwandawa wa Marigiti Munesh Mahoga nĩ Kiambu
nä å rakenerera bå rå ri waku må nesh njire wa starehe bushiri nä ndä ramenya Juma nä å hiki waku nä å raigua wega itakuwa siku kubwa kwa rafiki yetu na ndugu yetu njire wa starehe bushiri Jerry Wedzi Jire Saturday Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane shesheni hakuhĩ nao Sokano samba ya mwenorume Ae maito nyongivya india tigete Ege koluruma india tigete Kemwa kiumera rekiagararia Umbere mugundu Ikwero tigoro Igotwa mata hulu Mbokoda ikiria Ingevirangireria na magoro Thengio muno makiria wa cira wa New Savid Kiamburu haria thedegua magaithia muno nginya ndegwa kazi safi Endo meoleo moyo ena indongodia Esiana bubera esokria ke Amare bikira Engo imeajaga imaridoni Emaitondutera ekia wige Emana nokore Mutiere kigotho imethingira Kigotho Nekio reka thingira Ngogo yo gitata Enarito nini engurudira Eruto koluta enda
mwathani ngugera ngero ayai ekuto ayo marosiala makira mokaja ekuto imiro marosiala eniko yambea ayai Gugoyo metate Museveni wa Girigiri gaitheka Museveni wa Girigiri etwa hitarero etwa kinakwa Enga tirioka itakihuri yakoiora solo Ende wa moiki enga dieroe akenyo kejogo Enga rota woka irubanga murume nakame ayai Gugoyo ya nyimbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe. Muciĩ gwaku binotana Ekira kotene itugayane aina babirie ayai Enga gambatubu emuji wamba ena uikuruke ayai Ewana nderoe mosarisa Inyembele kinyae ayai Yogate muodeke Kalogate muodeke maero Asante sana wajabi andero ya Cultural Group Jascom Jano Thika Broka Shiagari no gogo thegio muno na muna mweshimi wa Ken Tams wa kumathika gaithike muno Enga temu adeke Jugamiri Enga romadano engirumokia Engondo koromea Tendia ndaga idero dati Iremo likatoe ayai Esho moto inuke Tuyatete Iwane konene Gutire kindu kingihananio na wendo wa muciari ni wendo mubashirire na koragwo ho hindi ciothe na riu wina Starsoft Water Lily Sensations jeru mutarariko nduthiraga na ihenya ikiritwo mutarariko mwega nguo ciaku igaikara cie fresh na cie njororo ugaikara wiganire wega muthenya mugima na riu tugwikirire hari gabagiti ga ciringi 20 tu geria Starsoft Water Lily Sensations
umuthi tondu gutire kindu gituraga ta wendo wa muciari. Starsoft. Kuma rũĩ rwa Sagana nginya iria rĩa Naivasha. Inoro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Gugoyo Metate kabisa. Arume kwina kimeito miuge kana nyothe muka medhibitari mane sukari kana nyothe muka medhibitari ni ngoro cianyu ekorumia ni ari nogoti nemethio ndirona maisa marume aingi mari aceke biyo tauthi ni ari nogoti nemethio mbona uri mirangai-ini kwanyu micie. Ukoma nĩ thĩna nĩ citureci macia wĩra-inĩ kahinda kanini njaraga kanja gũcenjia mocithi marima arũme kwĩna mbu tondũ Kamau ũrĩa mũthekagĩrĩra atĩ nĩatigĩte itherũka rĩmwe aigana ta nguo ndona gũkuĩtwo no nginya rĩe njoga o nuthu. Kamau ona gũtheka karĩkia no pressure na thina Ngai akũherori ĩtuĩka ruo mara kũraraga ũgĩthiĩ na tuko tondũ ndereba nĩaũrathimwĩte ũrĩkĩire magũrũ kauro mũtumia nake kanjia gũthita atĩ akerwo nũngĩ atĩ mũthuri wake ndararaga nja gĩkinya roria kaigani mathũku ũgũthiĩte gũcaria iki. Arume kwĩna mbu kimeito miuge mombairo yaku ĩkanjia gũthomwo nĩ awandĩkĩte communication cia kũiga ta bota waku ũya nĩ borithi wanyothi na nũũ wakũmunia nũũ waendithi nũũ na wamaria ciũria ta bote ũkanjia kũhĩnja ta waikania wetũmire kwa ngoma igerero. Gugoyo Metate Ukinywa musuba ndũngĩnyua na thayũ nĩ nyina wa Mwangi kũrathimo mĩrongo mĩingĩ agĩkũria kaithe wa Mwangi rĩu ũrĩraraga kĩrabu naguo mwĩrĩ waku ndũngĩgĩa na rĩũa tondũ gwaku mũtumia kũigĩte maica mathia ĩrĩte noraga nĩ kũrĩa kĩũgaga mĩrũthi ndĩkamĩrĩe. Kwĩna mbu kimeito miuge mũtumia waku wa mũhiki atarĩ ona kĩndũ ndokire na kĩndũ tiga gathandũkũ kanguo ciake na raba na watoro cira ĩmũgayane indo na cira gatu atĩ mũkoina na indo ciaku kerĩ kĩgiria kĩa mũrimũ wa cukari arũme ngoria nĩ kĩrĩkũ.
Gugoyo back to back. Gavana ni hanyumania riu. Tukeone wina thina ucokere atinga ino yathuire tondu hindi iria kumbire na gikore thi yamenyaga bata waku ona meciria-ini make ariganagirwo niwe ire kubanga bajeti ariganagirwo niwe nikuri wariraga ati ndari iratu CDM wa kiratu aimagaranga hanini agikora angimatario na maguru tukanarerio ni thina winagai rugendo-ini kiriria kumuhoya na niarigutanagira ema Wambui wa Mirengo kiano kwero atia gia kawa Nyambura no wakena tukanariganirwo ati ino ni thi nogakumitigerio thi tukanariganirwo ati ino ni thi nogakumitigerio thi na wakorwo rigitonga ugakumitigerio thi na wakorwo ri muthini ugakumitigerio thi maundu ni merithino mundu witongwire na wikaragio gwatiire wa mbere ni guciarwo we na ni waciarirwo wakeri kwerera thi tondu ndungigitura thi ngaiga kana ta kirima ona ungihaica roketi ino nginya ukamerera tukanatirire mundu tondu tiwe ngai ngai niwe tuanagira ona watonga waria indo ndugeterere andu ona uria utari ni mwigire ririkanago giciarwo marinjaganwo ari kindu no ririkanagio gakwa utige ikirio ni angi inua menyaga utanaciarwo no tanamenya thi maria ngivira gotoi na maria na thina tawe na mautire othi indi wirago ndurimi ona wathie na ruguru gukora noguo kuhana ona warora na itherero guthie noguo kuhana Sabina Kajeri na waigua ngaithia kau TikTok inua Karatina University Panuel Wainaina koigua nesa MC Gashuhe between atene kabisa yeah mambo wa Isiolo hauate wawa kanyere wa thoko ya muthurwa magethie ginyako ene tore turahorwo kireyo Kevin Guadaru Gogoyo Diehard ne tore turahorwo kireyo we Tito Wasaiwe Marigiti we ne maendera anywa tirohea kabisa. Gugoyo ni tate. no ucio rathamania na nyama muthuri ndo tiga guthamania na nyama Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane.
angĩkorwo he mũndũ mũhorekereirio weekend ĩyo etekĩra gũthiĩ tu etekĩra wĩ mũhorekereirio weekend ĩyo mũrekereria athiĩ utapata mwingine. Kenya ni kubwa. No turaiteka. Headquarters cia Kereyo twaugire nĩkũ? Headquarters cia Kereyo kia wenda twaugire nĩkũ? Nĩkũ andũ mahũranaga Kereyo mũno? No nginya tũgĩa na itũra rĩmwe rĩrĩa tũrugaga nĩ rĩa Kereyo. Ate Kereyo kĩhũranagwo mũno taũni ya Kagio kwa mũrage wa Jimrad Global Security. Kau nĩ kwa headquarters cia Kereyo thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Good. Hena ndagĩka cigana? Ndagĩka ithatũ. Ndagĩka ici ithatũ na ndagĩka tatu nĩgetha tũkĩigua mohoro ma thaa 11. Kayora yũa kĩongo no karakara mwanake na wamũringĩire nĩgetha mwendane. Wendo ũrĩa warĩ naguo kaĩ wathire kũ rĩrĩa wamũringagĩra nĩgetha mwendane. Mujuga nĩ wacocagĩra andũ makahũrwo Kereyo. Ndagĩka ici ithatũ Kaira Mũnga wa Waithĩra eharĩirie nĩ ũndũ wa mohoro ma thaa 11. Getha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo, ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Twendaga nĩguo wĩgunega kumĩga gĩtoga, kena ta ũrĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga. Mujuga maceraga na Dani Wandu na Simon wa CJPC nĩ wagũragĩra Mujuga kaũkĩ.
kũringanagira kĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũkia gĩgũtegũre cukua kĩako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Mujuga arĩaga mbũri ĩgathira. Mujuga athamanagia na nyama maruga-inĩ. Gĩtiga kũmũkana waigua tĩyumĩra nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo kaĩ ũtamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũitũ na thutha nĩ ũgũthebea. Reke tũigue Mujuga kĩrĩa arĩaga tũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ. Kwenjera na nderĩgorwe mwanake tiga kũnogia thuyu kĩmatwaraga ndudu kĩndendaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina. Nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagira kĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũkia gĩgũtegũre cukua kĩako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Mujuga ndoneane mũirĩtu wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa kanegene ningĩ nake karĩa mbũri akenina mbũri ciakwa kanjoi atũire nyuaga njega ya ũkĩmũtheri akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona. Ocio nĩwe Mujuga nĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwaĩ-inĩ. Ni ceceni hakuhĩ na Inoro FM matemo ma mohoro. Atumia a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ macakaĩte namba nene ya ciana ciao cia anake kũrika ũnyui-inĩ wa njohi kiundutho. Na arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ Sarume Mũrugi maugĩte namba nene ya mbeũ njĩthĩ acio ona matirahikania, makiuga rĩu kũrĩ na ũgwati wa kwaga rũciaro rwa rũciũ. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa atumia a rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Jedida Wangari marauga atĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ matirahikania na angĩ ona matirahota kwĩrutĩra mawĩra thutha wa kwĩingĩrĩria harĩ ũnyui-inĩ wa njohi, ũndũ ũrĩa rĩu maroria athuri a rũrĩrĩ rũrũ kwĩyumĩria na kũgĩa na mĩario na anake aya nĩguo mahote kũgarũrũka. Atumia me thĩna-inĩ mũnene mũno handũ marũma. Tũramona makiuga atĩ athuri gũtitũraga, athuri nĩ mathire njohi-inĩ na magĩthirĩra kuo. Mathirĩra kuo rĩ, ciana citũ nacio rĩ no gũthira irathira tondũ itirona wa kũmarĩria. Mwana ataragwo nĩ nyina wa kairĩtu nake wa kahĩĩ agatarwo nĩ ithe tondũ matioranagwo na matiaraihanagĩrĩria. Andũ arĩa akũrũ nĩ gũthira marathira. Ũhoro wa kwaria mũciĩ nĩ kũringire ona wathuri macoke na mũciĩ. Nĩ tondũ nĩ waigua mathiaga kũrĩa nyama. Ndĩmoragia atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mũthire kũrĩa nyama rĩ mwaririe atĩ ũhoro wa atumia nĩ mĩciĩ nĩ gũthira ĩrathira. Andũ nĩ kũra marora. Atumia aya marĩtie rorĩrĩ nayo ndundu ya athuri a rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu maugĩte atĩ nĩ makwanjĩrĩria gũkorwo na cikaro na mbeũ njĩthĩ nĩguo mathiĩ na mbere kũmatara igũrũ wa maũndũ matiganĩte marĩa nĩ hamwe na ũndũire wao oro hamwe na thĩna ũrĩa umanaga na ũnyui wa njohi. Nĩ tũrĩaga mbũri cia athuri gũkũ Uasin Gishu na twanageria mũno mĩaka mĩingĩ anake macemanie na rĩu tũragia nĩrĩ
tondu nginya uhoro ucio wa kunywa njohi nitugeretie muno kwaria kuria miaki-ini no gutire anake moka guthikiriria no riu twina kamweke kega muno athuri ngumuhoya haria hothe uri kuma Band Forest ukai tucemane na imwana citu. Noro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu jetagwo Salome Murugi. Atongoria aikiro itiganite no mathiete na mbere na gucaka gikuo kia mũmbunge wa Olkalao David Njuguna wa Kiaraho uria kwire umuthi agitangikirwo thibitari-ini na munini wa president Professor Kithure Kindiki ugite gikuo gia Kiaraho na igutha inene kuri bururi uyu na kuri family yake akiuga Kiaraho arari mutongoria muhoreri na uratite andu othe. Nake mũmbunge wa Thubukia Samuel Gachobe augite ni oritwo ni murata wa hakuhi akiuga Kiaraho arari mutongoria urendete muingi wa gicigo giake na ni aratugiritie muno thii wa na mbere gicigo-ini kiu kiria aratongoragia itena ria gatatu kirumaniririo. Enda okuya ihinda riri ndume ndumiriri ya rabirabi kwi family ya my friend, my colleague, my brother Honorable Kiaraho rari murata wakwa, mundu muhoreri, mundu mwendia andu, mundu turari na inegene, mundu wendete maendeleo, ni mundu urageretie gukuria itura riu ria Olkalao. Nitwacavire nake bunge wengi, rari nake bunge no na ni muthuri urerutagira muno, no tondu ihinda ria Ngai ni rirakinyire nyumiririe family yake ndimire itikire. Ngai ni amahe hinya na amahe wendi wa kuhota kwa just Nigeria do Olkalao ni tuorirwo ni mutongoria urari wa bata muno eyumiririe. Wana mũmbunge wa Yala David Ole Sankok ni acakaite Kiaraho ta mutongoria urari na weheani munene utungata-ini wa muingi akiuga Kenya na gitaru kia Afrika irathiro ni ciorwo ni mutongoria wa bata. I've received very devastating news of the passing on of the Honorable David Njuguna, the MP of Olkalao, and want to send my heartfelt condolences to their family, to the people of Olkalao and Nyandarua in general and the Kenya in general, on my own behalf, on behalf of my family, and on behalf of the 8 countries of the East African Community Economic Bloc, starting from Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, DRC, United Republic of Tanzania, Republic of South Sudan, and the Federal Republic of Somalia. We all feel the pain, and I want to tell the people of Olkalao that we are with you and the family of the late David Njuguna. May God give you strength at this very difficult, trying moment. Matama mangi ni kumamukira ona cia hadathi na cira cia hwaini. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM jetagwo Jeff Muga wa Waithera. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. This world is not my home, I'm just a passing through. My treasures are laid up somewhere beyond the blue. The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. I have a loving mother just over in glory land, and I don't expect to stop until I shake her hand. She's waiting now for me in heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Google Metate. No, I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Just over in glory land we'll live eternally, the
Saints on every hand are shouting victory. Their songs of sweetest praise drift back from heaven's shore, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Inoro Shesheni hakuwe nawe. I have lived a life of sin in this world I'm living in. I have done forbidden things I shouldn't do. I asked a beggar along the way if he could tell me where to stay, where I could find real happiness and love that's true. Across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and you'll never be unhappy again. Follow the footsteps of the King till you hear the voices ring. They'll be singing out the glory of the land. The river Jordan will be near. The sound of trumpets you will hear, and you'll behold the most precious place ever known to man. Across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and you'll never be unhappy again. Across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and you'll never be unhappy again. Gogoyo back to back. Mutolere
tũcayaga nĩ kũigua tũhinyĩrĩirio nĩ maũndũ mayo ruo na mĩnyamaro na mĩnoga nĩcio itũharagĩrĩria tũkaheo etagwo Anthony Waihenya muturire wa mundu gũkũ thĩ ĩno ĩrĩa yambagwo kwa ihinda inini wĩra wayo wathira ĩgakũnjwo. nĩ rwĩmbo gwĩtĩtio nĩ wa Mũyũ na mwarĩ wa mũthamaki kuma Ngogoyo Rware, rwĩmbo rwa Anthony Waihenya no ta hema rũkinyĩre bamĩrĩ cia andũ aitũ arĩa maratũtigire. Ndũmĩrĩri nyingĩ cia macakaya no irathiĩ na mbere gũka kũrĩa mwena wa Olkalau. Poleni sana, mũkĩrai ndũmĩrĩri kuma kwĩ mheshimiwa Maina wa Kamanda, mũtongoria wa atũgĩru kĩama-inĩ kĩa DCP ena kĩeha kĩingĩ mũno nĩ tondũ wa gĩkuũ kĩa mheshimiwa Njũgũna wa Kĩaraho, mũrata wake wa mĩaka mĩingĩ mũno ũtongoria-inĩ. Poleni sana kuma kwĩ mheshimiwa Maina wa Kamanda, andũ a kũrĩa Olkalau ona arĩa marakuĩrĩirwo nĩ andũ ao aingĩ mũno, mũtino mũru mũno kũrĩa Nyahururu ũgĩthiĩ Nyĩrĩ. Poleni sana family icio ciothe nĩ andũ aitũ tũmanyitĩrĩre mũno na njĩra iria ciothe tũngĩhota. Mũndũ gwĩtwo DJ Flash o rĩngĩ pole sana nĩ gũtigwo nĩ baba wanyu,
DJ Flash ni wa Citizen TV murata wakwa muno pole sana DJ Flash ona mudogo twa Kionyo wa Magumu pole sana Kionyo wa Magumu ni gutigwo ni your brother ya mukuru poleni sana inyuothe aria mwena ihinda iritu ria gucakaya poleni sana. Tondu twateire thino na maetia Ikai nitagukaira Ikai wakwa dirikana Ikai wakwa thikiriria Tondu twateire thino na maetia Nakekaya iguru niarikirwo nĩ tha Agũcũthĩrĩria ũrĩa tindagũkĩrĩra Agĩkũiguĩra tha agĩkũembia Na rĩrĩa wagĩria na tara ndũkomaga Ngai nĩndagũkaĩra Ngai wakwa ndirikana Ngai wakwa thikĩrĩria Tondũ twateire thĩno na mahĩtia Kũmenyithia ndĩkũĩ thĩna ti kĩrumi Namenyithia rakae thĩna ndũrĩ mwene No mwaga kwĩrira mũgĩkio kwa ngoma Tondũ kahinda rĩgwatanĩroneia Ngai nĩndagũkaĩra Ngai wakwa ndirikana Ngai wakwa thikĩrĩria Tondũ twateire thĩno na mahĩtia Ndirikana rĩrĩa we warĩ na thĩna watindagũkĩrĩra ũgĩtetagia Ngai wamwĩraga Ngai ngũtakĩhembia Na rĩrĩa wagĩrio na toro ndũkomaga Ngai nĩndagũkaĩra Ngai wakwa ndirikana Ngai wakwa thikĩrĩria Tondũ twateire thĩno na mahĩtia Nakekaya igũrũ we nĩarikirwo nĩ tha Agũcũthĩrĩria ũrĩa tindagũkĩrĩra Agĩkũiguĩra tha agĩkũembia Na rĩrĩa wagĩrio na toro ndũkomaga Ngai nĩndagũkaĩra Ngai wakwa ndirikana Ngai wakwa thikĩrĩria Tondũ twateire thĩno na mahĩtia Guoyo mwitate thĩna ti kĩrumi Namenyithia rata thĩna ndũrĩ mwene No mwaga kwĩrira mũgĩkio kwa ngoma Tondũ kahinda rĩgwatanĩroneia Ngai nĩndagũkaĩra Ngai wakwa ndirikana Ngai wakwa thikĩrĩria Tondũ twateire thĩno na mahĩtia Ndirikana rĩrĩa we warĩ na thĩna watindagũkĩrĩra ũgĩtetagia Ngai wamwĩraga Ngai ngũtakĩhembia Na rĩrĩa wagĩrio na toro ndũkomaga Ngai nĩndagũkaĩra Ngai wakwa ndirikana Ngai wakwa thikĩrĩria Tondũ twateire thĩno na mahĩtia Nakekaya igũrũ we nĩarikirwo nĩ tha Agũcũthĩrĩria ũrĩa tindagũkĩrĩra Agĩkũiguĩra tha agĩkũembia Na rĩrĩa wagĩrio na toro ndũkomaga Ngai nĩndagũkaĩra Ngai wakwa ndirikana Ngai wakwa thikĩrĩria Tondũ twateire thĩno na mahĩtia Kũmenyithia ndĩkũĩ thĩna ti kĩrumi Amenyithia rata thĩna ndũrĩ mwene No mwaga kwĩrira mũgĩkio kwa
ceceni hakuhĩ nawe. Gogoyo back to back. Ukadirikana madhani muthejo cia munene nawe nguma uria nduriri ikagomana mundu aineirire akia kugathiriria mwathi aguthaitha ukadirikana gatura jaragia njira ya gugukenia ndithi utharaba wakwa riu nindeigirira gikombe giaku nindokira nywire ubatithio waku ubatithio naguo niguo muthenya ucio munene ukadirikana mwathani muthenya ucio munene nawe nguma uria nduriri ikagomana mundu aineirire akia kugathiriria mwathi aguthaitha ukadirikana ikiari umathi nindaguthaitha itha niwe tondu ndiri na hinya ugindiri mwathi ndongoria ni wotheri nyonia mbere niwe njĩra mwathi tigwĩra tha nĩgetha mũthenya ũcio mũnene ukadirikana mwathani mũthenya ũcio mũnene nawe nguma ũrĩa ndũrĩrĩ ikagomana mũndũ aineirire akia kugathiriria mwathi naguthaitha ukadirikana mbara nĩ nene na nduma nĩ nene mbũthĩ ciaingĩha na ciandigicĩria mĩena yakwa yothe rora rũhiũ rwa njora heni cia mwaki irĩ kũndũ guothe mwathi nĩwe ionokero ukadirikana mwathani muthenya ũcio mũnene nawe ngumo ũrĩa ndũrĩrĩ ikagomana mundu aineirire akia kugathiriria mwathi naguthaitha ukadirikana thĩmĩ ciao ihana ta mwaki mĩromo yao na ta rũhiũ rwa njora nĩmaranjaria mwathani tharo ndũkaũrekererie nĩgetha mũthenya ũcio mũnene ukadirikana mwathani mũthenya ũcio mũnene kabisa nguma ũrĩa ndũrĩrĩ ikagomana mundu aineirire akia kugathiriria mwathi naguthaitha ukadirikana aya nĩ thũ mũrata ndirĩtiga nawe mwathi arĩa marĩ akwa nĩ magarũrũka gatuĩka kĩmene kũrĩa arĩa twendaine mwathi reke nyumĩranie ngoro nawe ukadirikana mwathani mũthenya ũcio mũnene nawe ngumo ũrĩa ndũrĩrĩ ikagomana mundu aineirire akia kugathiriria
ceceni hakuhĩ nawe. Wakang'ethe muthuri mwikindereku agie gucokia down memory lane. Okera tuine ruru tutongoretio ni Joseph Murwaru. Okera moko mega Ekapako kwa moko-inĩ moko mega ma Mwathani nĩ tondũ nĩarĩ tha nyingĩ na ndana mũndũ wa thĩ. Moko mega ma Mwathani nĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte komĩrĩria moko mega ma Mwathani. Sabina ndukareke ruru rurire thi. Okera manyitĩte ngagĩa inya ndatiroka ndigũbaga nderereka ngarũgama mena hinya wa kũndira. Moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomĩrĩria moko mega ma Mwathani. Ndagĩtarĩ Ngĩcua wa Mbũi ngeithĩria andũ akwa nyua njohi mũno umere magwe moko-inĩ mega moko mega ma Mwathani. Thengiũ mũno Gabriel Ithũmbĩ na waikia ndũmĩrĩri ya macakaya gwĩ bamĩrĩ ya Mheshimiwa Kĩaraho kũrĩa Karaũ. Aundiero asagũle mwe maũndũ matatũ oigire kaba moko-inĩ ma Mwathani etha nyingĩ. Moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomĩrĩria moko mega ma Mwathani. Cui wa Gĩthũrai kaba kũgwa moko-inĩ ma Ngai no ndũkanagwe moko-inĩ ma mũndũ wa thĩ. Nĩ Tate Gogoyo Gospel. Ndĩ moko-inĩ ma Mwathani horeragio ngarathimwo ngomĩrĩrio mathĩna-inĩ tondũ ndĩ moko-inĩ mega. Moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomĩrĩria moko mega ma Mwathani. Gogoyo Gospel Hour rĩkoragwo rĩ ithaa rĩmwe rĩa nyĩmbo ici cia tene cia gospel na nĩndĩrakĩona ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ. Kumbe muoragia nĩrĩ nĩ mũciendete o ta niĩ. Nĩ kaba kũgwa moko-inĩ moko mega ma Mwathani nĩ tondũ nĩarĩ tha nyingĩ na ndahana mũndũ wa thĩ. Moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomĩrĩria moko mega ma Mwathani. Kabisa.
mwena wako kendo wera dhocia ngoro yakwa nishingia hotire tiga wanjaragirio kanjera gatere modeme kekaga niguanyo nevega igororia mono modewe wekai wekala maganya nyamaregatia nanekio ya oire ekono Karo Wajiro rwitagwo mundwereri goyo gospel Jora Muburu akenete muno asante Jora Mburu Evergreen wahonirie ngoro yakwa na honi njega gutire kendo kiega ingehoya njage tondoe moheani waindo ciothe njega na nikio ngoro yakwa iyũrĩte hinya Thinacara tigĩtie ndagĩka 20 no tũraitĩka ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma tũtiracoka wĩ thĩ kana tigwo Maina wa Mũgeka Wandũra wĩ Kangema Mũgo wa Kuroira Reuko vengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arataku umahithũragĩria itho makũmenye njiaro ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ Igororia,
ceceni hakuhĩ nawe. Gogoyo back to back. Thegio muno Shikoroita. Wishiwa bane yona deso yakeni ne kakameyo onanie dado kakorewe yaota goderia shwa yaota Shikoroita wa Gogoyo Kirinyaga nĩ waigua. Otheri Oshua nĩ thakame ĩno. PMM kutoka United States arauga good kigosho. Good stuff. Thegio muno Mheshimiwa Grace Sete kuma Kanyanyaine County ya Murang'a. Ona wewe Gogoyo-inĩ. Sante sana. Old is gold. Yada ruona Magura Russia Jesu Doiregu Magia Wendo Wake Digatiga Nadakwa Repo Rakwa Norwa Jesu Repo Rakwa Norwa Jesu Doiregu magia wendo wake bigatira nadakwa Gogoyo nĩ tate. Tarikia gokua gainaga rwĩmbo rwega mũno kwĩrũrũ Gogoyo back to back. Okaitokue modarafa Yesu akuhile modarafa Kwalirugano Yesu akenyito Kwalirugano Yesu akenyito Kwalirugano Okaitokue modarafa Yesu akuhile modarafa Kwalirugano ageshirithio Kwalirugano ageshirithio Kwalirugano Okaitokue modarafa Yesu akuhile modarafa Kwalirugano agekirwo thombe Kwalirugano
Yesu akuire mudharafa. Kwalirugano kehoro ifoko, kwalirugano kehoro ifoko, kwalirugano ukaitokue mudharafa. Yesu akuire mudharafa. Kwalirugano getwero akwe, kwalirugano getwero akwe, kwalirugano ukaitokue mudharafa. Yesu akuire mudharafa. Kwalirugano gekuwa mote, kwalirugano gekuwa mote, kwalirugano ukaitokue mudharafa. Yesu akuire mudharafa. Kwalirugano kegwa matatu, kwalirugano kegwa matatu, kwalirugano ukaitokue mudharafa. Yesu akuire mudharafa. Kwalirugano kegilio joya, kwalirugano kegilio joya, kwalirugano ukaitokue mudharafa. Yesu akuire mudharafa. Kwalirugano kyabomotene, kwalirugano kyabomotene, kwalirugano ukaitokue mudharafa. Yesu akuire mudharafa. Kwalirugano Yesu anyota, kwalirugano Yesu anyota, kwalirugano ukaitokue mudharafa. Yesu akuire mudharafa. Kwalirugano gekudio dhiki, kwalirugano gekudio dhiki, kwalirugano ukaitokue mudharafa. Yesu akuire mudharafa. Kwalirugano gokigia duma, kwalirugano gokigia duma, kwalirugano ukaitokue mudharafa. Yesu akuire mudharafa. Kwalirugano agetumbuka, kwalirugano agetumbuka, kwalirugano ukaitokue mudharafa. Yesu akuire mudharafa. Kwalirugano rwagethingithia, kwalirugano rwagethingithia, kwalirugano ukaitokue mudharafa. Yesu akuire mudharafa. Kwalirugano Yesu agethikwa, kwalirugano Yesu agethikwa, kwalirugano ukaitokue mudharafa. Yesu akuire mudharafa. Kwalirugano Yesu akerioka, kwalirugano Yesu akerioka, kwalirugano ukaitokue mudharafa. Yesu akuire mudharafa. Kwalirugano kiambata igoro, kwalirugano kiambata igoro, kwalirugano ukaitokue mudharafa. Yesu akuire mudharafa. Kwalirugano kyoyo nyaraika, kwalirugano kyoyo nyaraika, kwalirugano ukaitokue mudharafa. Yesu akuire mudharafa. Inoro shesheni hakuhe nawe. Gogoyo back to back. Ugwara mundu mwanyakaga kwenyuka moyo merera nyodo Yesu nyodo wa injili yake umudalila moyo wako
Yesu tumurumirire na tombe twirege na tokue mitharaba Ogware mundu kwenda kwemukia moyo waromerera Natanyondo wa Yesu Natanyondo wa injili yake Yesu tumurumirire na tombe twirege na tokue mitharaba Ogware mundu kwenda kwemukia moyo waromerera Natanyondo wa Yesu Natanyondo wa injili yake Thank you United Christian Melodies dathaka nyimbo cio igire back to back nyimbo njega cia kiumia giki kiumia githeru. Thank you muno kuria kwa Michael Mheshimiwa Buruti wake nuthia wako muthai asante sana geithia athuri acio mwena wa mugithikiririe Nora FM tafarira ya Gogoyo Governor Kagemi Crew kina George Merie Tash Security Mwao Thiosh Douglas Abaz Waina na Bogi yote ya center othe no gukena marakana ni tafarira ya Gogoyo ni kumira riu ndiraumira thengi muno murugwitwo Dan Wandu kuria Shamata Daragwa Nyandarua County wajira Gogoyo yuma pio ya gutiriha mweri wetatu riu ni twacemania nayo Easter Sunday ende ya Gogoyo muthenya ucio Ngai atukinyaniria no ngikiheo rutha rwa muthenya ucio umwe no ngeuthukio handu Easter Sunday. Jeff kuhana teka gotire na uru mambo poa leta hiyo ruhusa ya Sunday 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 tutikukurekereria ni nguga ni ukundekereria koja gutaimite nguga onea iwoka na wakora ri mundu ucio rakere we na urakiombiro raturira mwaka uyu kiambiriria ri ukiambiro giturira neguo ni ndora ciumia hakuhe inya exactly mweri hua ndigugikararia na ni ngwiri na ugeithio na mutumia murata wakwa witagwo Monica Mbaro nyina wa Wini na muthuri wake etagwo Mwangi one ni mutumia mwega murata wakwa miaka mingi kwao ni kuria Gatanga na ni endete nyimbo cia John Ndisho muno ni ndimuthakiria rwimbo rwitagwo gutire riaraga na ritio tu rukaga wega muno na by the way andu Gatanga ri ni makumetie muthuri ucio wetagwo John Ndisho muno ndorothe juu ya Gatanga ahau kafereri tigaru beo jitheri ni mendete John Ndisho ni andikaga nyimbo njega neguo aya enewe Ndisho nderago story ati agithie na njira neiguaga rwimbo aigua rwimbo rugiuka ri agacoka studio tukarekodu tondanaria na aini aigiri mundu rotandikaga rwimbo ri John Ndisho ni athiaga mwathia nake studio mweka practice ni uguo ucio ngiari Sam Kinuthia ucio matiandikaga nyimbo cia mumaga kumauma na ugithikiriria nyimbo cio ciothe ni njega gutie rwimbo na ruma mundu angeruta mahitia others karibu sana gatho cia munya ndondero andu aingiera ndacemana nao muthiri manjira ni magukuiguaga ni wega uguo na shukuru sana matura mau ma Nduberi ithunguri kuharuka uguo ndakora no inoro no Gogoyo ratata riu ri we uhana ti umuthi kirithimbi na the same people wakirithe uri Kinyanjui Kimani Mwangi fanya mambo huyu Kenothia huyu wa Dagureti hiyo ni mambo mzuri kabisa na mimi wacha nifanye mambo ya kutoka sasa tiri ndoge turoka ni rucio cine kuri Inoro TV twakorona wa Muthende mheshimiwa wa Muthende wa Bere North Rio kuri one etagwo Rio Rio wa Muthende bas na Bishop Garoya Senior na Njoroge wa Githiji all right